wega guo turoranite wega muno director ondakena rĩrĩa rĩngĩ ũmũrĩkaga igũrũ wa computer ukoragwo hithĩtwo hanini ũmũthĩ kokorate kuga nĩ ta gĩthaka gĩtherie ndakena ona microphone na rangi ũrĩa mwega okay ni thengio mũno njĩtagwo Mũtonya wa Njenga ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi wodi ya Sigũna gĩcigo mbunge gĩa Kikuyu andũ nĩ ega na methayũ mandũmĩte na ngeithi nyingĩ mũno matongoratio nĩ mũndũ gwĩtwo Waithaka Manderu aranjĩra maratũthikĩrĩria harĩa baratha ya Mbong'a wa Mĩithikiri harĩa matuka-inĩ ma Nderi Shopping Center na mũndũ gwĩtwo Muturi wa Lockwood Properties aya makomborithagia nyũmba kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, Kiambu na Kajiado. Wiki yakwa nĩ akorwo ĩnjega gatonye na nĩ ndakena nĩ kuona atĩ IEBC nĩ ranjirie ũhoro ũyũ wa woithia wa kura kũrĩa mashinani kũrĩa at ward level kũrĩa gwitũ wodi ya Sigũna ta rĩu mena matũhete Kim's Kit ithatũ na marakorwo magĩgĩthiũrũrũka matũra-inĩ ta rĩu mũthĩ ndĩramenya magũkorwo kũrĩa shopping center ya Nderi magũkorwo thĩinĩ wa shopping center ya Thamada na thĩinĩ wa Zambezi harĩa thibitarĩ-inĩ wa Gĩcũrũ na nĩ njũĩ gaka nĩ kaũndũ wa gũkorwo gagĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri mũgima at ward level na nĩ wega tũrie anake na airĩtu arĩa matoete kura metĩkĩre kuoya kura na twĩre arĩa marenda gũcenjia kura atĩ ũcenjia wa kura ndũrekĩka hau ward level ũrekĩka o kũrĩa ofici-inĩ cia constituency. So constituency office ya kwanyu kũrĩa ũrenda gũcenjeria kura kũu no kũrathi gwĩkĩra transfer koguo ndũngĩhota gũthiĩ kũrĩa mashinani no either verify details yaku ũrorekana ũrĩa ũĩ kũrĩa wĩkagĩria kura kana details icio cirĩ o ũguo ũrore marĩtwa maku ũrorekana polling station yaku no ĩrĩa kana ũrorekana maũndũ maku me hau no wathiĩ kũrĩa constituency office kũu no kuongĩkĩra transfer ũhote gũcenjia kura na no wega tũkĩũrie andũ aitũ mathi na mbere na gwĩka ũguo na arĩa othe mararũgama gaka nĩko kahinda kao ga kuonania value yao harĩ kura atĩ mũndũ athiaga gũikĩrio kura iria ũgũikĩrio nĩ andũ arĩa magũkorwo makĩoya kahinda gaka koguo metĩkĩre kuoya kahinda gaka kuma MCAs kuma MPs senators governors women reps metĩkĩre kuoya kahinda gaka kũhamacica andũ metĩkĩre kuoya kura ndĩronire tũkĩrwo gatonye atĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma atĩ nĩ atĩ tutirĩ na kura cia Gen Z atĩ itironeka gũkũ atĩ itironeka in fact maranjĩtĩra propaganda ya kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mena makĩria ma mĩaka 35 kwambatarĩ atĩ nĩo mareyandĩkithia ta aikia kura erũ gũkĩra aya a mĩaka 14 na nginya mĩaka 35 acio nĩmo mararĩ maheni ma mbere ũma nĩ atĩ ũngĩthiĩ raini-inĩ icio ciothe nĩ ũkuona rika rĩrĩa rĩrathi kuoya kura harĩa aingĩ nĩ akuma mĩaka 18 nginya mĩaka 25 na ndũngĩrigwo nĩ mũndũ mũnini tondũ ona thura nĩ kwĩraga mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mũnini na nĩ hĩndĩ aroya kura rita rĩa mbere wa kerĩ nĩ kwĩrwo atĩ gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ tũkĩrĩtwo nĩ Wajir na Garissa atĩ mahetwo nginya kũra speculate atĩ nĩ makũkorwo makĩoya kura nyingĩ cia aya makũkorwo makĩandĩkithia werũ gũtũkĩra ithuĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ ndonire ta rĩu Kiambu county tũkĩrwo atĩ maratanya kwandĩkithia kura 183 no ngwĩre na ũma tondũ gĩthurano gĩa 2022 nĩ ũkũririkana nĩ ndarĩ na matanya ma gũtuĩka senator wa Kiambu county na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa twatanyaga gũkorwo tũkĩandĩkithia werũ marĩ 320 that was in 2022 na nĩ ũkũririkana ona andũ matioire kura mũno hĩndĩ ĩyo koguo gũtirĩ hĩndĩ namba ĩyo ĩngĩũka ĩnyihe kahinda-inĩ gaka tũreciria nĩ tũkuongere arĩa kuma 2022 nginya 2026 arĩa mangĩkorwo moete kahinda-inĩ kau nĩ propaganda ĩrathondekwo nĩ thirikari ya gũtuonia tũtirĩ na namba no ũngĩthikĩrĩrio na andũ arĩa aingĩ marahũra siasa cia campaign ya thirikari nĩ ũraigua aingĩ makĩgeria gũtuonithia atĩ Mũgĩkũyũ ndarĩ na namba rĩngĩ Mũgĩkũyũ rĩu thikũ ici tiwe majority ndarĩ na uge mũnene wa gĩturwa kĩrĩa gĩa presidency no ũngĩrora mathabu ndonire nginya mũndũ gwĩtwo Dennis Tumbi akiuga 2027 ĩgakorwo tyranny of small numbers ũguo nĩ kuga tũnamba tũtũ tũnini atĩ Wajir Garissa Mandera mathiĩ Coast Moi Lamu ũguo atĩ tũnamba tũtũ tũnini nĩtwo magacokanĩrĩria cituĩke nĩcio cikaingĩria president tondũ marona hihi namba ici nene Baluya Gĩthii Jaruo nĩ marehire thĩna gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrehire thĩna Meru Embu nĩ marona namba ici nene
nene hihi ta ciramarehera thina hihi makanjia kuona ta namba ici nini tari cio riu makwanjia go propagate ati nio mena wingi wa kura no umane atiriri Gatonye githurano kihotanagwo na namba na wingi wa kura na andu aria aingi nio mahotanaga na aria nini kwiragwo the majority have their way the minority have their say matikugirio uguo marenda kuga tondu siasa o mundu ahuraga minyonyo yake na kakarasi yake no umane ati andu aria aingi nio magakua muthenya. Okay. No agiko andu nimambia kwirwo matiaingi tokone preparation ni getha na maundu mangigeke kamukero murakiuga ati na namba ni tomwite mutiri gatugeithio ni mweshimwa kama Maura utwire uhana atia. Gatonye ni thengio ni undu wa mweke uyu na ngacokia ngatho ni tondu wa muthikiriria wa kameme kayo ka muingi. Nyanjiririe kuga ndi mwega na kiumia giakwa ni gikoretwo gikiega matura maria ngicerete amukira ngeithi kuma kuria Gatanga na wakadeci ari hau na muthuri ugwitwo Muthe na matiri na uru gacoka ogacagacaine ya gukara guku muci wa Nairobi ri turacemania na former women rep wa kuria gugwitwo Kirinyaga etagwo Wangui wa Ngirici tutinaria ciegi uteti ona gwituika ni arahutiiria hoto gucoka Kirinyaga no ni aranjirire kwina mbegu cia kuigana ndiramuria mbegu iriku anjira akoragwo agitongoria ruhonge rwa mbegu bururi-ini na riu kwina mbegu cia kuigana na ni iracokire cirerwo ni kunyihirio thogora koguo mundu utahandite acera kuria tuoyagira mbegu ni agucikora kuringana na Wangui wa Ngirici gwa Kenya Seed na mundu ungi ndiri Nyandarua na ni pole sana ni undu wa mubunge uyu ugwitwo Kiaraho wa Olkarau na family yake kiamukire pole kuma kuri Baratha na Nyandarua kwina maundu maingi makoretwo makigariura o tukiaria uguo thiine wa maundu maya ma Kiaraho ndiracemania ningi na wakiri uretwo Kinyanjui Theuri na arakinjira ngugeithie na aranjira ni atumaga mundu ugwitwo Coconut riu ndio atumagwo atia ndiui riu ni mukwaria na Coconut cigie ni atumagwo ni mundu ugwitwo wakiri Kinyanjui agatumwo kuriwe ndiui atumagwo atirika ni report na urie Coconut kai kuragithie atia ni ukumuria riu ri Gatonye ri mwaka muhituku ri andu metagwo Narok merirwo mweri uyu ugithira magakorwo na kiharo kia ndege kwaje kile international Narok International Airport Narok International Airport na no nyende tondu ni ukoragwo kiamukira SMS mundu wa Narok atwire kana he ndege yumbite kana ekomboka kiharo-ini kiu ndu wega o tuokari tukaririkana maundu tondu tari ndu yo na matangiri kuma next week twagiriwo ni kuona igikwo ndu riu yo tutikwari uhoro wayo tondu turaki expect maundu maingi no twende aikaria Narok tondu ni gwikoragwo na andu maraigua ruthiomi ruru matwire kana kwi ndege yonekete ikiumba na ikiumbuka kuma kiharo-ini gia kimabũrũri kia Narok International Airport. Mere to end of March mweri uyu wa gatatu ni urathirire riu ni turagithimite umuthi ni mweri imwe au ni ingikienda turirikana ni matwire uhoro tutanoka he mweshimwa Ikonya Vaito ni muheo makoretwo mari aruna kuwe murimi makiria ma miaka 20 aya makorehagira cumbi wa guguteithiriria nigetha mahiu maku magena ogima mwega wa mwiri mahiu maku makuhe vaida na thaa ici mena cumbi witagwo Vital Block Range one cumbi wa gucuna na ne cumbi wa guguteithiriria we murimi no nigetha ugena moimirira mega cumbi wa Vital Block Range wenda gutukanio na Vital Powder cumbi uri ungi wa mututu he cumbi witagwo Vital Pregnancy Block one cumbi wa kuhe ng'ombe yaku erigirire yorerete guciara oririkane ng'ombe no yaciara wewe murimi wina vaida ni ukuongerera ruru rwaku ni uguikorwo wina wongerereku wa iria na ng'ombe no ina ihu ni endaga kurorwo wega ndikage mathina maria magiaga ng'ombe kihindire ta giki kwoguo we murimi ng'ombe yaku ukome cumbi igacunaga hindi ria yenda cumbi witagwo Vital Pregnancy Block no kuri na cumbi witagwo wa Vital Meat Block o no akuhe ndego icio uranorithia nigetha igacoka gutwika nyama mweri wa December kuri arimi mareithagia mategwa na matume ma kwendia we niwe urahe ng'ombe yo ndume yo yaku ni uramihe
Shube wa Vital Meat Block. Haya. Mheshimiwa Ikonya otogeithie na no gutwambiria ndereti itu. Tukwambĩrĩria na ndeto president kiumia githiru ni ararĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ acete Kiambu County na nĩtũronia maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere no ndĩrenda gũkũria we ũronire atĩa wacũthĩrĩria thabarĩ ĩyo ya president Mount Kenya ũngiuga maũndũ mahana atĩa tondũ ndĩrona andũ mateti maroigagĩrĩrio rĩ nĩ ũteti wa Kiambu hasa tondũ ũteti wa Kiambu nĩ ũkoretwo ũgĩtogota mũno haha koretwo na mbara cia gavana na ateti amwe gũkũ Kiambu County kana ĩyo nĩ mbica ya ũrĩa kĩrĩma kĩhana nĩ ũgũtũhe woni waku nayo nĩyo tũkwambĩrĩria nayo no amba tũgeithie mheshimiwa thengiũ bwana Gatonya tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbere wa April na koguo nĩ mweri nĩ mwerũ na nĩ ngwenda kũmenyithia aciari itũ na andũ arĩa makoragwo kũrĩa icagi-inĩ ndĩmamenyithie mũthenya mũthenya wĩtagwo April Fools Day koguo no ũgucĩrio mũnyonyo ũguo ũgucĩrio mũnyonyo ũguo na koguo mũndũ aragwĩtia mbeca ũguo kĩ boetele mathaa mathiange mũthĩ tagwo April Fools Day ota kũgucio kĩndũ amũkĩra ngeithi kuma kũrĩa gwitũ Kiambu nĩ ũgeithĩtie nĩ mũndũ ũgĩtwo ithe wa Mwai Richard athuri erĩ mendete baratha mũno tũratũngania nao marangenĩtie mũno ũmwe etagwo wa Kĩmani kana Bwana Ng'ethe nĩ wa harĩ handũ hegwĩtwo Kangoya mena mũthuri wetagwo George nĩ ndaigua mũndũ marĩtwa maingĩ tamu etagwo nginya Kahũni nĩ etagwo Rũnja nĩ etagwo Tĩri Maitho marĩtwa mothe Tĩri Maitho marĩtwa mothe make andũ mũico marandũmire ngeithi nĩ andũ akũrĩa gwĩtwo Karamba-inĩ twatirire matiko kwĩra na toria witũ itagwo Joa Sausage nĩ arutire baba wao na rĩu nĩ tũrakĩmũhurũkagia ira andũ a Karamba-inĩ manjĩrie kũgeithia kaũndũ kamwe ndĩronire kiumia kĩu itanaingĩra ndereti-inĩ injĩra kwaria ũhoro wakwa nĩ andũ a Gĩkomba na ndĩmere pole nĩ ũrĩa kũrahanĩkire na njoke ndĩmaririkanie ciugo twarĩtie ha last week andũ a Gĩkomba ndũgakorwo atĩ ũmomoreirwo Gĩkomba no thuranaga ikino kana ũmomoreirwo Gĩkomba no thuranaga Mũrang'a kana kĩ nĩ wega rĩu matua maitũ ma andũ arĩa tũrĩthuraga Nairobi tondũ nĩ matũkoniĩ mũno nĩo maratua matua ma demolition nĩ wega tũkorwo ho ũtui-inĩ wa matua ma Nairobi ũguo andũ a Gĩkomba ingĩmũthaitha rĩu nĩ kahinda kega muoe kura cianyu gũkũ nĩgetha mũmenye nũ mũgathura gavana na turũ icio ciothe nĩgetha maũndũ mau marahanĩkĩra andũ aitũ twakorwo nĩ tũrahota kũ make decision tũrĩ andũ a gũkũ Nairobi kwa mũndũ wothe ũrarutĩra wĩra Nairobi tafadhali kwanja especially wĩ Mũgĩkũyũ oera kura gũkũ kaũndũ kangĩ very interesting thĩinĩ wa ũhoro ũcio Sakaja nĩ ethagwo iyo nĩ thigari nĩ ndonire ũrĩa gwarĩ thigari nyingĩ mũno cia mwethaga no ira ndarethagwo ndakĩrwo nĩ agĩthire mbere ya Senate reke ngĩkwĩre maũndũ mau mothe magĩkwo ũguo othe gũgĩkwo nĩ matinga maharagĩrio nĩ ka attention gaitũ gagũcokagio mwena ũrĩa Sakaja nĩgetha rĩrĩ aigĩa na ũhoro-inĩ ũcio gũkĩmomorwo ona nĩ orĩte nĩ ethagwo nĩkĩ nĩ thigari nĩ attention nitũ yeheragio ũrĩa kwendaga gwĩkwo nĩ mobilization yekagwo ya kũmbũra Gĩkomba rĩu gũkĩmenyeka rĩu nĩgetha attention ya andũ yembe tũgekĩmba tũgĩtindĩkĩrĩrio harĩa Sakaja news ciothe atĩ nĩ arethwo borithi itahanaga irĩ ciethaga Sakaja ũcio wothe warĩ mũnyonyo kaũndũ ka mũthia njuge atĩ president nĩ akoretwo akĩhingũra stadiums nyingĩ mũno bũrũri ũyũ agathiĩ kũndũ akaiga gũkũ nĩ tũgwaka stadium nakĩ injĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ambĩarĩki ya kĩrigiti 80% na kuma injĩra gũtirĩ ũndũ arĩeka ona ũmwe ĩtigĩtie itĩ na maũndũ manini koguo na nĩ kwateng'erire mũthenya wa mũico na akiuga na akĩra andũ a Kiambu within 1 year stadium ĩyo gũkorwo ĩkĩruta wĩra watagĩkama akiuga ũhoro wa merĩtwo manjĩthio twendĩtwo 1 year koguo stadium ya kĩrigiti tũtana launch stadium ĩngĩ njerũ ta ĩyo nĩ yambe ĩthondekwo hau ha Gĩkomba ngũrigagwo kũrĩa Kĩbĩra nĩ kũrĩ toy market ĩthindĩgĩretio hakuhĩ na rũĩ rũrũ rwĩtagwo rwa Ngong yo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrwo maũndũ maya marerwo Gĩkomba kana rũĩ rũrĩa rwa Ngong rutirĩ na bata ta rũĩ rwa Nairobi tiga toy market haha tũrĩ haha thutha he mũkawa mũnene mũno na nĩ ũgweta mũkawa ũcio ngĩthiĩ mũkawa ũcio kurĩte ona andũ matikaraga na hau thutha nĩ ũndũ wa maĩ ma rũĩ rwa Nairobi gũkinya hau nĩ ngĩeteire gũkĩona ũkĩmomorwo naguo na ndakiuga nĩ ũragũrirwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene bũrũri-inĩ ũyũ tũgũkĩenda tũkĩmenye no ona nyũmba nyingĩ itonga ciakĩte no Westlands takĩ kũndũ gũkĩgerete hakuhĩ na rũĩ no ũkorwo atĩrĩrĩ itonga nĩ ibundithagio kĩũndũ ya gũikarania na maĩ nĩ maiguanaga magiaga thĩni but ndĩrĩiga okorwo andũ a Gĩkomba nĩ maramomorerwo twĩke an equal application of directive ĩyo across the entire river nginya nyũmba icio cia kĩbahari na mĩkawa yothe ona nĩ momorwo okorwo nĩ equity tũraria ũhoro wayo okorwo nĩ ũiganania
Good. Tuke horo wa president ria ukite gicigo-ini gia Mount Kenya gigwitwo Kiambu. Yes. Na Kiambu nituonire maundu maingi muno kuria Juja, nituonire mundu ugwitwo Kimani wa Icung'wa ageretie kwaria akaremwo ni gucautwo down. Nyambe ngwehererie kiundu kiu wanjira atiriri ati kana ni kiundu ni siasa cia Kiambu kana niguo Mount Kenya kuhana. He mundu ugwitwo Beti ni arigeririe kwaria akiremwo na Beti ni women rep wa ugwitwo Murang'a ucio twa Kiambu. Uguo no kuonia atiriri uguo niguo ground ihana. Ira ndirari mathiko maundu turari na MCA wa kundu ugwitwo Ndumberi ni arokire. Na tawini ndari MC ni ndamuheira handu ha kwaria. No ni araremirwo ni kwaria tondu raia ndirenda kumuigua. Tagozugi ndakwira atiriri andu agairie kwariria andu akwambia kumeranga kianga maramugiriria na maramucoa down na ni aracautetwo down still again kundu kungikanunga na ku the ground andu aria mekuo thaa ici matirathaka marikania mutongoria marakuonia live turikanitie nawe koguo ti siasa cia Kiambu ni siasa cia Mount Kenya uguo niguo kwana na andu ni matuite matua na see nikio na ni ndaje kwira atiriri for the first time thiini wa siasa cia bururi wa Kenya ni tugukorwo ti atongoria mekuonia andu kuria meguthie ni atongoria meguforce kurumirira andu tondu andu riu nio methondekeire njira twanagera mahinda tukaga andu aria marenda ite magatuonia ehe tuguthura uyu tutiguthura uyu ni tuikare kuna kana twiki atia nikio otaga andu Mount Kenya ona Rigathi wa Gachagua tanoka kumatongoria oni metongoretie na makaima thirikari-ini no na makarikaria na uhoro ucio na nikio nguraga na Gachagua gicoka thirikari-ini ndeke no angicoka ari oika Nuona nikuguo riu tutire na mahinda maria riri ati MPs moka gutwira ni tuthurio kana ki riu ni andu marera MP okorwo ni urenda giti njira itu ni riku aya tabia pere ne do jire na goko stage ya biadasi goko kuguo andu marumire andu mararumirirwo ni ateti ti ateti mareka na kengwire ndo ndonire kwanja very funny favor ya Ngai njega iguru riaku ono njigeria kuhurwo bare hana atia ndikano ndie governor Kimani wa Matangi uria akenereirwo ni andu. Sure. And it's quite unfortunate atiriri andu aya makoro metagwo politicians makoro mahetwo mbeca mobilization na mwa mobilize te gafiuta Thika stadium ni ihurite no andu nginya aria mahetwo mbeca ni atetia mwa kuu Thika macauti down wa Matangi aruga mai ni ndu wa FIFA ya Ngai makariganirwo makamukenera wira uria mekuhetwo makambia kumukenerera ni koguo nikio njua bara ingi itire meaning mundu ena FIFA ya Ngai ena FIFA ya Ngai na koguo ni tuonanirie wega biu so uraiga Mount Kenya ni ehereire Mount Kenya ni eherire uhoro wigie thirikari ino na makiehera na miri yao kiuria kiria tukuyuria ni tukwenda tukirwo he ugwati munene muno wa Mount Kenya gukorwo yeherete na maumirira makoragwo me mamwe no uria kurari Juja na Thika ati atongoria aria angi in fact andu a Kiambu ni mari gitio muno wambe uririkane Kiambu county niyo yahete president William Ruto kura iria nyingi muno thini wa bururi mugima makiria ma kura 600 githurano kiu giathirite nyingi nginya gukira iria aheagwo kuria kwa mwena wa Rift Valley kuona Kiambu ati ikieherana igikorwo ati ni rarega kwitikira kwaririo ni andu aria ma supportaga mundu gwitwo president ni kaundu ona umagirwo ni gukorwo makiyuria kiuria ni haha moranirwo na muingi ungirora taru abunge na Kiambu abunge 13 including women rep no the methini wa kiama kia UDA all the mara support president William Ruto koguo nangikorwo ni mobilization direciria abunge ayo the ni macokanagirira handu hwaini president akiroka guka kundu guku makerana ni ngaka na andu maigana na ni ngoka na andu maigana tondu siasa ni mobilization na tutikahena ni uguo ni mekaga uguo ona eno ya Juja na Thika no marehete andu kiria riu handigithagia ni riri andu aya marehetwo uguo marehagwo na makarihwo uria makoroho marihitwo ri niki gicenjagia makinya haria stadium-ini niki gitumaga makinya haria na ni moi Kimani wa Icung'wa ni majority leader wa thirikari eno matirenda kumuona akiaria niki gitumaga mubunge taru hindi otwari kuria Juja na Thika matirenda kuigwa mheshimiwa Koimburi na matirenda kuigwa mheshimiwa Alice Ng'ang'a matirenda kuigwa ndu marerwo ni mubunge ona omwe we kundu ku in fact gitio kiria nyona magika kinene muno na ngwisia ni kaundu andu mathomete na ndirigwire nginya Rigathi wa Gachagua aririria kaundu-ini kau ni ati president akiaria nduonaga andu making'ura andu makiraga ki matirahura hi na matiramugiriria kire so makoma mwĩroreire arie amahe uhoro wothe arikie
maumagare na mathi na njĩra ciao. Koguo ni harĩ ũguo nyonaga tarĩ gĩtĩo makorwo makĩmũhe, no harĩ ũhoro wa andũ gũkorwo me ngoro-inĩ cia mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kana me kaũndũ-inĩ kau, nĩ ũrakona na andũ arĩa makoragwo marĩ aruna a president, tondũ o ũrĩa andũ marathiĩ, o ũrĩa mũndũ supporter wa president noguo aroneka akĩũranwo na ground na mũingĩ wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na to Kiambu tu, nĩ ũronire nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩ ũronire governor Susan Kĩhika akĩremwo nĩ kwarĩria andũ ake. Koguo ti ũhoro, in fact point ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ikonya aria, ti atĩ andũ nĩ metigĩraga ona magavana, tondũ korwo nĩ metigĩraga, korwo nĩ wa matangi metigĩrĩte mũno tondũ wa gĩtĩ gĩake rĩ, governor Susan Kĩhika nĩ gũgĩkenerera angĩragĩkenereirwo kũrĩa, na ena mbia na resources cia kũmobilize o ta yangĩ. No rĩu gũkorwo atĩ nĩ ũrona kwĩna andũ arĩa maretĩkĩrĩka marayũkio nĩ mũingĩ, na angĩ ũkona makĩũranwo biũ na mũingĩ, nĩ kaũndũ ona magĩrĩirwo nĩ macoke mecũranie meyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha ithuĩ twĩta atongoria tũranirwo na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Kĩrĩma. Yes, kama ndũmĩrĩri ĩno aruna a president maraheagwo rĩ, nĩ ũreciria actually ona tio maraheo mũno, ndũmĩrĩri nĩ president ũraheo kũgererwo handũ hangĩ, to he andũ mangĩciria atĩrĩrĩ, andũ aya kũgererio ona mũno mũndũ ũrĩa ũrendwo akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, no ko nĩ president, atumia nĩ mekaga ũguo wa mbere karuma mwana irumi ũkaigua irumi icio ti mwana ti cia mwana nĩ ithe. Niĩ hakwa kĩũmbe nyanjĩrĩrie na kuga nĩ njokagĩria andũ a Kĩrĩma ngatho nĩ kũhe mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩtĩo, tondũ hĩndĩ ciothe akĩaria ndoragio we uga ũrĩa ũrenda, na nĩ mamũthikagĩrĩria mũno. Na kĩndũ kĩa mbere gĩatũmire Mũkenya wa Mount Kenya kana Wanjikũ wa Mount Kenya akorwo na thĩna na mũtongoria wa bũrũri nĩ ciĩranĩro kwaga kũhinga. Gĩcoka gĩgĩũka kĩũndũ kĩrĩa twakũnengerete mũndũ ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua mũtwarane nake ta deputy president. Koguo ona impeachment ya Gachagua no yacokire kuongerera marakara marĩa andũ ahingirie kũringana na timeline iria watwĩrĩire maũndũ ũrĩa megwĩkĩka. Na rĩu gwakinya nĩ haha hangĩ ningĩ nĩ weheria mũndũ ũrĩa wakĩrĩ tuonete tarĩ wo gũtũrũgamĩrĩra kũndũ kũu, na wagatatũ kũrutithania wĩra na ambunge aitũ, na nĩkĩo gũkoragwo na rũmena rũingĩ, niho watũgathĩkĩire magoti matiganĩte, na nĩkĩo wonire kwagĩa na departure ya mũndũ ũgwĩtwo mũikari wa Mount Kenya na ambunge aingĩ a Kĩrĩma. Na gũtirĩ ambunge megũkorwo ati mararia magakenererwo Kĩrĩma-inĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩte kũhĩtũkĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Koguo gĩtĩo kĩrĩa Kĩrĩma kĩheaga mũtongoria wa bũrũri nĩ rĩrĩ, nĩ tũrahe wabici yaku gĩtĩo, no maũndũ marĩa ũreka matiratũkenia. Wa kerĩ gatonye ngwĩre atĩrĩrĩ, Kĩrĩma nĩ kĩeherire thirikari-inĩ in a way gĩgĩkira. Rĩu we ũka wĩke ũrĩa ũreka, no tũkuonirie kana no tũdemonstrate ũrĩa tũhana kũhĩtũkĩra ũikia wa kura. Koguo ũikia wa kura nĩguo kera mũtongoria wa bũrũri wa ihinda rĩrĩ atĩrĩrĩ, position yaku Kĩrĩma-inĩ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tondũ gatonye ndirona ũrĩa tũngĩkorwo tũreka mobilization na tũkarehe andũ na mbathi na magacoka makagarũrũka magakorwo marathiĩ against arĩa mamarehire. Tondu niĩ Thĩka nĩ ngoragwo nĩ ngiumĩte Gatanga na taũni itũ ya Thĩka nĩ harĩa itoĩ mwekire atĩa mũgĩkĩoya andũ a Kiambu, nĩ arĩ itũ na Kandara mũno na Gatũndũ ya rũgongo, no tũtigũkĩaria icio, no nĩ mwagĩ tũtunyire taũni na no kuo tũkĩrutaga wĩra. Nĩ ma nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũkiuge ũguo. Rĩu andũ a Thĩka kĩroko rĩ nĩ manjĩraga harĩa nguo iracenjerio. Wona wakinya nĩguo wĩingĩre kĩharo, mbathi cio akinya haha rĩu nĩguo maracenjia makaingĩra kĩharo. Koguo mobilization nĩ yekĩtwo wega. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire twakinya kũrĩa thĩinĩ gũgacenjia? Nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ nĩkĩo kiumaga. Nĩ ũru mũno kũhũthĩra kiugo gĩkĩ, no ndũngĩthebea kĩrĩa ũtarĩte. Rĩu kĩrĩa kĩna gũkũ thĩinĩ rĩ nĩkĩo kĩrauma. Nĩkĩo wonaga hĩndĩ ĩmwe mũndũ arehirwo augĩrĩrie Ikonya, no nĩ tondũ nĩ endete Ikonya rĩ, wega wa Ikonya ũrĩa wĩna thĩinĩ ũkauma ũkahumbĩra mbeca iria cikoragwo cikĩrutĩtwo. Koguo ingiuga andũ aya maronania
kiria gi thiini wao no ni marahe gitio we tutie na thina nawe no aya moka gukuhenia ri ithui tutire mwena waku na turegete gukorwo twi mwena waku ni undu wa gitumi giki na giki kingi no njuge kwibanga andu ni marakorwo mebangite uria riu siasa cia tene ona twarehe andu kuma constituency no gugukorwo kuhana u no ari urehire ri kiria gi thiini wao nikio kirauma na gikiuma ri igagikorwo gigikugiriria no jambe we gwitwo wa matangire nie ndimenyaga niki gikoragwo gwithiete na mbere thiini wa micemanio yothe ya mutongoria wa bururi ni tondu akirugama ona uria uma wa arisi ona uria uma wa mundu gwitwo Icung'wa othe makoragwo mwena wake no menye mutongoria uyu wa aria aingi bunge ugwitwo Kimani wa Icung'wa ni arerite president ni ngugubangira Kiambu publicly aramurite maundu maria marathie na mbere guku Kiambu ndigira riu ndirarigwo kana Juja ni party iria atigagirwo kana Thika ni party iria atigagirwo agikoigete Kiambu agada tobeto gaije na wakiri tutarathie na ndio abentu kuthie kuria Nyeri wa Munyangei no ndi kigitumaga andu makire president akiaria na makaigiria andu aria angi ndika no thiini wa muturire ni kuri levels cia guthura mundu ndui mundu uria mugiaga pio kwanyu okamuga uyo genda gukirirwo ndikano yoguo ukikana igwa andu makinya level ya gukirira riu umenye we niwe level iria njuru pio ya ruthuro twajita kawaida tarora andu aria mamugiaga na kukwanyu mugaga atia uyo nda gwika atia ukirirwo riu president ndu akugia andu pio na mamuthurite pio nikio monaga uyu no akirirwo koguo na andu itu inde makirite neguo haria rukireire no rukarukite atia rukireire riu wona andu arisi ni kore andu itura ria nyumba kana andu anyu mugianaga nao wetiga ki emukamone no uria muru pio muga atiri uyu kwenda gukirirwo level ya guthumuthura igakorwo into that level ati no mumukireire no president tumukiragira ndu ariri atuhenirie riu kona gutirio na tirifata waku uthikiririe riu maheni mo mangerake na weka ati riu uyu kwenda gukirirwo uraiga ariki athie no mukiga atiri reke tukiririe uyu ariki yake atia athie aya ni gwenda tuigue woni wa wakiri atwire no ni tukwenda tukirwo muno uhoro wa Mount Kenya kana ni athire kana ndiathire president ya Kiambu harari na ikanya kega muno ga guthurima ndeto yo no muno tondu hari ona ihinda mbere ya githurano ri president ni atiangika tondu andu aya matiage muthurite andu ane mamuhete kura ndaigua kura iria nyingi biu ahetwo Kiambu county kwa muhiano 600 riu njira mutonya ni atia president agika na ndijue andu aria mehakui nake ni mathikagiria kameme ni atia magika nigetha mundu uyu mendanite no ni akieherete ni undu wa itumi akahane kagicoka mwena uria agituraga agikwa atia nigetha acoke hau ni tuguka o thutha ndagika imwe no ndakwira uhoro wa Vital Animal Health aya ni athondeki njorua acumbi wa guguteithiriria we murimi miaka 20 makoretwo mari aruna kuri ni mokete na cumbi wa Vital Block Range ni cumbi wa gucona wa guguteithiriria nigetha wongerere faida na cumbi uyu nigetha ugie na moimirira mega utukanagia hamwe na mineral iria ingi cia Vital Powder kogwo cumbi uyu ukawikira hau ng'ombe gaconaga no gacoka kamirumiria na cumbi ungi wa mututu na he cumbi itagwo wa Vital Milk Block uyu no wakuheo ng'ombe yaku ya iria wongagirira iria no kamenyerera ng'ombe yaku nigetha tiga kunyitwo ni mirimo ne kage na minerals cia bata ng'ombe ya iria yanagia mathina atine kamirwo na gutikiru kiracoka mwiri-ini ng'ombe ikagocoka ikagwa ndagitari agokaga kwira murimu ucio witagwo wa milk fever imagine ati ng'ombe yaku ni yagia kihoma gia gukamwo muno na haha ti undu ungi no cumbi gukorwo ati ndukoretwo ukimihe kana gutire mineral cia bata ikoretwo igicoka kwanje mineral teretagwo ya calcium hena cumbi witagwo wa Vital Growth Block uyu naguo uheaga njau ciaku nigetha ikure wega wewe na tucau uratuhe cumbi uyu tugaconaga wa Vital Growth na nwaigua no waguteithiriria nigetha njau yaku ikure wega haya tucoke kuri wakiri na nduratugeithia actually no kwambia gutugeithia sorry ni ndacererwo ndi barabara-ini hanini
thank you no kikama ningo cerero hanini na muthwiragwo guku baratha kwara mwikoragwo iri gatonya na kikama aciari makinya ri ndiage ndona tungicererwo ne tukumikora iri gatonya no ne ngenete muno ndiari guku last time na ndakimuthikiriirie twari kuria mwena wanyi tukiruguria kia office yake magito kia Jubilee na twari na ihinda riega muno and I'm sure ni kaundu gathiete gakidiscuss over the week ndangi gacokera no reke ngeithia andu mwena ucio na ngine mamutugeithie muno baratha andu kuria gwitu mwena wa Nyeri na ngeithie murata wakwa witagwo Maina wa Ndiga noe unjukiririe tene muno muthi anjira ndurathie baratha na wakinya ungeithie ni muthuri undugamagirira maundu makwa na kuria gwitu ko ndakimugeithia na ni ndamenya ni antuthikiriirie reke njugi atirire ngithie hari debate no wajuria kiuria kiega muno ni atia president agika nigetha ndugu ya tene coke no ambire kuinuka aba ndugu ya tene no icoke ona president ingi ngimathikiriria the Africa na the othe ni mathia magacoka rita ria keri president Ruto hari ari riwa na miaka 5 ainuka riri ni gukorwa atigitie ngi 5 angirugama kogo agigoka 2032 kana 2040 whatever no ahote kurugama ringi na hihi ndugu yo ni gakorwo ecokete otherwise hari aturi gatonye kahinda-ini gaka ri thigwiciria ni hari undu angika ecoke kaundu karia karakarithia andu muno na niko kari uhoro wa muico ni treatment iria treatment cia Gen Z okay andu aingi ona mambire kuriganirwo ni maundu maria athuriire akirega gwika uria ekire behavior hingo iria ari kwari na haro ya Gen Z hau niho uhoro wothe wathukire uhoro wake na reke njugi atiri ungirora andu ta Kimani wa Icung'wa riria ena matai na president daugagiririo uraria raisi uguo Kimani wa Icung'wa muthio angirugama haha Gikuyu kana kundu kungi Kiambu ari wiki kana mari na andu ari angiri daugagiririo micemanio yo arugama mena munene wa bururi atareka gwarie tondu andu marenda gutuma ndumiriri kuri munene wa bururi koguo actual message ya heo jiga makira Icung'wa beria kwaria akabiria kwirwo one term na ne Icung'wa arathie tamu ya kana koguo ndarathie tamu ya derago one term tio koragwo akirwo ikoragwo akirwo munene wa bururi tondu andu oguo ikonyara andu makona mathuku ya mariho ma munene wa bururi makindirire na magitigana nake na magikira koguo riria araria ri andu monaga maiguaga tari ngengeri tu irahura mathoini mao koguo gutiri undu angika ecokie hau ngwenda kuga atiri Kimani wa Icung'wa ona haria thina muingi wokire onake ni miario iria aragia hingo kwakoragwo na maundu macio ma Gen Z demonstration hingo kwari na finance bill ni urikanaga niwe wamepushaga niwe finance bill yari Kimani niwe wakoragwo niwe wonekaga at the face of it koguo haria andu makinyanitie na president Ruto ri ona angiaka thoko cigana ona angitheria gikomba amiake afresh ona agirikia barabara ino ya ironi ya kuma haha nginya Naikuru na thie na kou mbere andu mamudirikanaga makamwira ati mau ni maundu maria twaguthurire wike we ika na waga kumeka mundu uria uguka thutha waku nie kumeka koguo in terms of wendo ucio gikamaro igate wendo akuma na kou ngoro uria andu mugagate ni ngoiritwo njuke njugiririe ikonya no to ni thimwendete ri ndikumugiriria kana ona ukagaruka ngambiria kumucangiria wendo ucio no eherire hari andu koguo wendo ucio ari ngoro-ini na gutire kindu kiuru wendo ucio wanehera tondu andu mendete William Ruto o ati mamu akundaga mai uguo mutonya ha makaugiriria akundaga mai uguo na ngirathi makahura he mena ikonya makaugiriria ona video ni nyonaga ikonya hau makundaga mai uguo makaugiriria riu ruthuro mutongoria ni akunda mai makini akunda mai to Raila oigaga haya wahomio ukahora gatonya ngire undu umwe Ruto agirwo ni kuririkana character ya mugi ekadike ikonya ni gathacoka riu uruthuro wendo ucio wanacoka utuike ruthuro ngirikiriria uthiaga very deep so the question ni koguo wendo munene ungituika riu ni rumena ufika maundu maria mothe ureriria andu no amba waga kumeka wacoka wambiria gwika maundu ma kuonia andu
rumena ruri ho nwanyita kunia ciana nini cikatuika abducted cikora cikaga cigacoka cionekanaga na community iria ingi cienjurage kana maundu ma muthemba ucio andu manambiria gukumena at that point ikoragwo rumena rumwe ruritu muno na niki na president amuhete ministry akamugwanja akamuhe PS na 15 ndako na mutongoria kageretie biu ko gatanya na ndaigo kigeta horo wa mutumia aha mugitania na mutumia ona ngikathia ona ngiukira kiroko thambia indo gatire kindu gikora kiri kiruta rumena ndirakwira tondu kwanza riu andu mambaria kuona atiriri ureka uguo nigetha ugerie gutukenia kwa point andu aku mamwe no witu wa ruriro wa Mount Kenya it does not mean anything nirikana nire ma point ri Kenya Njui na Kabogo nio marare latest na mutahi wakagwe andu makimera atiriri tiga guti don't bother Ondo acio mapointago moke marehe mamwirete gicigo giki kia Mount Kenya ni ithuĩ tũragicokia Kabogo mamwirete tiga ũguo ithuĩ tũragucokeria andũ aya they have failed they have never na matikũhota nikio ngwenda kuga atĩrĩrĩ Gatonya harĩ o hanini tu ndĩrenda kuga bengi ya NCBA bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩragũtambũra we Mũkenya nĩ ũĩ kĩo kĩrĩa wĩkagĩra wĩra-inĩ kĩo kĩrĩa ũkoragwo nakĩo nĩgetha wĩtwarithie na mbere na nĩkĩo mongete na ithugunda rĩa twende mbele nĩ gũgũkũngũĩra maragũkũngũĩra wenda gwĩtwarithia na mbere biacara-inĩ we nĩwe wetereirwo bengi-inĩ ĩno ya NCBA marenda gũtuĩka mũruna na mũrata no ngwenda kukwĩra atĩrĩrĩ Ruto nĩwe ũbatiĩ gũkorwo oĩ wega atĩrĩrĩ ũrĩa andũ a Mount Kenya makoragwo mahana in the sense of hingo ĩrĩa twokire gũkũ tũkĩrwo nĩ Uhuru na andũ arĩa angĩ matwĩraga atĩ mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega akerwo nĩ mũici kana andũ a Mount Kenya mombĩtwo menda kĩndũ makĩendaga ũguo kĩhana mtwaro nĩ mũici tũiga turenda mũici ũrĩkũ mũici ũcio witũ nĩwe turenda nĩ wanyita na Ruto tondũ ndũkũmenya ũguo ndabati gũkorwo akĩhũra Rigathĩ wa Gachagua tondũ ruo no ngira andũ akĩrĩa nĩ mũragani kana ekire o ũguo maigaga we wĩ mũici ũguo tũgũkwenda ũguo ona yo maramwenda na maũndũ mau mothe ũragweta ũguo nĩguo andũ aitũ mombĩtwo menda kĩndũ nĩ menda kĩndũ na ndũngĩmagarũra rĩu you know it's unfortunate that president aramenya ũguo we maũndũ marĩa mothe erĩtwo na andũ makĩmwenda hana atĩa rĩu gũthiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ nake reduce to a point of to level ewe reduce nginya level ya headman na kĩrĩa na civil nĩwe maroraga nyamũ cia succession nĩwe ciendĩ civil marutaga mawĩra mau no rĩu president succession na tigoti nĩ goti no he maratathi mahũragio nĩ civil amarũa macainagwo nĩ civil rĩu koguo reduce rĩu level irĩu-inĩ ĩyo president reduce level ya rĩrĩ nĩ aramenya ng'ombe ĩkuĩte nĩ ngũha can you imagine level ya veteran aratũirie na mũgũnda ũterega kũrĩmwo na mũtumia ũtakĩaga mwana can you imagine rĩu president nĩguo maũndũ marĩa ararũgama president wa bũrũri no aratwĩra mũndũ mũtumia ũrĩa ũtaragĩa mwana ng'ombe yakuire nĩ ngũha mũgũnda ũteremete kũrĩmwo atĩ anga no atunyirwo ngakĩ mũtumia wa gũkombwo rĩu nĩyo level ya president witũ rĩu okĩte rĩu ngaiguĩra bũrũri othe rĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ ũrĩa mombĩtwo nĩ atĩ menda kĩndũ ona ũngĩmera atĩa rĩu no heana cia Gachagua ihana atĩa ũheana cia Wamarũ ihana atĩa Matiang'i ũcio mũtungu ona angĩongongerera gũtunguha andũ aitũ menda kĩndũ nĩ makĩenda kwanja makĩendete ũguo kwanja rĩu ũtungu ũcio tũrona wĩ mũthaka mũno Ketobe tutiria nini tucokeria mũndũ wanjĩrire nĩ atigĩrĩte Mũgĩkũyũ tararia mũndũ wanjĩrire atĩ ona ũngĩgathiĩ kĩrabu ũgiane na mũndũrũme Mũgĩkũyũ akũrore ũguo na ndararia ũcio nĩ mũru gũkĩra ũrĩa anegena abore ũrakũruma kana agũkirĩire ona kĩhiko-inĩ ũngĩkorwo na mũthuri nĩ aranegena kana mũtumia rĩ atĩ nĩ akũria ũraire kũ nĩkĩ no rĩu ona ũngĩraranja ndakũragia rĩ ĩndĩ ũtigĩte gwĩkwega tiga kwĩra andũ ndahotanire ona ndaingĩra ndiũragio njĩragwo atĩ andũ mamenyerio hingo ya mau kwanza gĩkũyũ kĩa na kũrĩa mwena witũ wa Nyĩrĩ rĩ kũrĩ hingo ndiũ okaga hau akarĩria mũcemanio wa andũ makirĩte ũguo mamwĩroreire na matikũmũria nginya kĩũria amoragia mũtiraigua ta kũrĩ ũndũ ndĩrauga akira ũguo athiĩ rĩ
Nĩ marĩ ambĩrĩria kuga atĩ na harĩa nĩ egũtũhenagia harĩa nĩ atũhenirie mangĩkorwo no mahote no rĩrĩa oima ho gũtirĩ mũndũ mekũmaragia tondũ mamenyerire atĩrĩrĩ hingo ya mau mũthũngũ arũgama harĩa kũmaria gũtirĩ mũndũ ũriuga anything gũtirĩ mũndũ ũretĩkania nake kana ũrege it is upon him gũka kuga ũrĩa aroiga coke oimagare Gatonye ndiretĩkania na Wahome kũrĩ andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ twanathiĩ nawe road show kana ũrĩa wonaga Kĩambu tũgĩkwo acio moko na makorwo makũrorete ũguo Karigo kandi ũrambera ũndũ marĩ discuss nĩ kĩ mũkugaga mũtumia twetĩte atĩ rori-inĩ yoke athũngũthe tũmwe t-shirt akiuga nĩ wana That is Nyerians for us. Tũtiendaga kũhakwo mathi macio. Twamakire mũno. Acio nĩ andũ a Nyĩrĩ matiendaga kũigua atĩ harĩ mũndũ ũratinda akĩmakithia. Koguo hau nĩho tũkinyĩte. Twakiuma Nyĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua. Unfortunately tũraria ndeto ĩno kana tũgũkorwo tũkĩmĩaria nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩrĩa kĩa Okarau no rĩu nĩ kũrĩ of course maũndũ no megũgĩthiĩ na mbere tondũ gĩcigo gĩkĩ no kĩrĩcoka irebe-inĩ nĩgetha makorwo magĩcagũra MP wao mwerũ haha hota gũkorwo hagĩtũcokia ndeto ta ĩrĩa tuonire kũrĩa mwena wa mbere nĩ gwatuĩkire atĩ anga maũndũ maikarire ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no nĩ ngwenda kũria woni wa baratha magĩcirĩrĩria maũndũ maya mothe marona megũikara atĩa nganja ciothe cia kũrĩa Mount Kenya ĩrĩ nĩ igakorwo ikĩninĩrwo kũrĩa mwena wa Okarau kana hihi nĩ atĩa tũgũka nĩgetha twarĩrie ndeto ĩyo na maũndũ mangĩ maingĩ no tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria twandĩkĩre SMS namba-inĩ ya 20014 na ndakwĩra mũrĩmi cumbĩ wa kũhe ng'ombe yaku nĩ cumbĩ ũthondeketwo nĩ ataaramu metagwo Vital Animal Health mena Vital Block Range nĩ macumbĩ ma gũcũna hena Vital Milk Block nĩ wa kũhe ng'ombe ya iria hena Vital Growth Block nĩ wa kũhe njaũ ciaku na hena Vital Fertility Block ũyũ naguo nĩ cumbĩ wa bata wa kũhe ng'ombe ĩyo yaku ũrona nĩ cereirwo nĩ gwĩtia ndume he ng'ombe wonaga rĩu ĩno ndĩreringithia nĩ atĩa ndĩrenda gũkĩongerera rũru ũkamĩhe gacumbĩ gaka wamĩhe gacumbĩ kau thutha wa thikũ cigana ũna ĩgakwĩra rĩu maũndũ nĩ magĩra of course na hĩndĩ ya maũndũ makĩagĩra noguo maũndũ maku marakwagĩrĩra we mũrĩmi koguo ũramĩhe cumbĩ oro ũcio ngĩcoka tũkũthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ maya na kwaria maũndũ marĩa me thĩinĩ wa baratha ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM tuonane thutha wa mohoro ma thaa ithatũ. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka mũingĩ. This inhuman treatment of Kenyans by an uncaring administration of Kenya Kwanza needs unreservedly to be condemned. Wa mbere tũtirĩ na kĩoro gĩa kanjũ gũkũ andũ mathiaga gwĩteithia mahuri-inĩ gũtikoragwo cioro na nĩ tũrĩhaga kanjũ nĩ tũrutaga igoti. Tunaitishwa 5,000 kama unataka uwanja sisi wote wengi wao ni wa comeback hatuna pesa ya viatu hiyo 5,000 tunatoa wapi? Maĩ maragera igũrũ wa cioro ciana citũ nĩ ikũrwara rĩu tũrauga atĩrĩrĩ cukuru ĩno rĩ either ĩhingwo kana headmaster ũrĩa wĩku atweherere. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Rũmanĩrĩrai na mĩtugo gwata mĩgendere ya ciana cianyu aciari kũrio rĩrĩ thukuru irahingwo kiumia gĩkĩ na mũndũrũme gũtigwo na nguraro njũru thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mũtumia wake na Taribo. Gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme kayo ka mũingĩ maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ na nĩ cia rũcinĩ na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 31 kuma itũra-inĩ rĩa Gĩathi Lemuru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ahonokete gĩkuũ ciarĩra thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ mũtumia wake ũrĩa ũramũgũthire mũtwe na Taribo nĩ kwaga mbeca cia kũgũra mũgate wa kwĩgagũra rũcinĩ. Nĩ gĩko gĩtigĩte bamĩrĩ oro hamwe na aikari itũra rĩu na wagagu mũnene ma kuona mũtumia ũcio nĩ arĩkĩtie gwĩthara. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia nĩ ahotete gwĩkinyia mũciĩ-inĩ ũcio akahũnga na thutha ũcio agũtũtũmĩra
riboti ĩno. Family imwe kuma itura rĩa Gwagiathi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu irathingata kihoto kia mwanake wao ũrakũrĩkana ta Paul Mwaura wa ũkũrũ wa mĩaka 31 thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ mũtumia wake na Talibo na gũtigwo na nguraro njũru mũtwe-inĩ wake torĩa aratarĩria. Ndagũthirwo nĩ mũtumia ndĩtoro na Talibo anjĩra ndĩmũne mbeca cia mũgate ngĩkĩmwĩra mbia ruge cai kamũira cai ũhe nĩtũkorwo twamenya nĩ atĩa kana gũkĩrĩo ngima. Thutha ndagĩka nini nĩguo ndaiguire anjigĩre Talibo ya mũtwe ngĩũkĩra njugĩte mbu andaigaga nĩ ngwa ndĩmoragia nĩ atĩa gwathiĩ. Kũringana na Mwaura ahithũrĩtie atĩ muoroto wa mũtumia wake warĩ wa kũmũruta muoyo. Akĩngũtha no kũnjĩra njĩrire atĩ auga ndĩna mũtumia ũngĩ hikĩtie akĩnjĩra atĩ rĩu ũcio mũtumia ndegũteithĩka na niĩ ndigũteithĩka ũgĩtũũre ithuerĩ wendi wake arĩ kũnjũraga. Rĩu arenda rũhonge rwa borithi gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũikia mwĩkũĩrwo ũcio ngono itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩhoto rĩtana rĩrĩa ithe mũciari John Gĩthua akinyĩrĩirie. No tũkĩende ona ithuĩ watho ũkĩgĩe na ũndũ wa kũhũthĩka ho ti ũndũ wa mbere anangereka rĩngĩ na ithano na tũkĩgĩa na ũndũ wa kwarĩrĩria tũkĩmũrekera. Tũrakiuga thirikari ĩkĩoe ikinya rĩayo nĩgetha tũgũikarĩte na gũikara njĩra kwagĩrĩire. Kuma rĩrĩa mokire rĩ nĩmathukanangĩtie no mathukania rĩa tikĩrahagĩrwo ngero teno no nyende ethano na ikinya harĩa arĩ. Na kuona mũtumia ũcio nĩahotete gwĩthara na ciana ciake igĩrĩ rĩu family ĩyo hamwe na andũ a itũra maraikara na wagagu kuona gũkinyĩria rĩu ndarĩ araikio ngono. Koguo ithuĩ tũikarĩte na wagagu oro ũguo tondũ gũtirĩ na twaripoti gũtikinya tuonete ona rĩmwe rĩkĩoywo tondũ no kĩoneke gĩko thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Just Fidelis Furniture moe ikinya na makorwo makĩharakisha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ciana ici ingĩ harĩa cirĩ na ũgima wao ũikarĩte atĩa. Nĩ kumana na ũguo rĩu aikari na atongoria kuma mwena ũcio maikĩtie ihoya kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marambĩrĩria kĩhiko kwaranagĩria rĩrĩa mahĩtania handũ ha kũgera na ngero. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ndung'u Kahĩa mũtongoria wa itũra rĩa Bibilioni tena rĩakwa he mbeũ njĩthĩ nĩtũkwenda andũ rĩrĩa magĩa na ngarari nĩ wega mũgaikara thĩ mũkaranĩria tondũ family nĩyo buildaga community na community nĩyo buildaga the society na society nĩyo ĩcokaga ĩkabuild bũrũri. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gwagiathi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Aya, aciari nĩ marathingatwo kwaga gũtirika ũigĩrĩrĩki wao wa kũrũnga mĩtugo na mĩgendere ya ciana ciao rĩrĩ arutwo bũrũri-inĩ mambĩrĩirie rũtha rwa tamu ya mbere mwaka ũyũ tũrĩ. Arutani thukuru-inĩ wa imwana wa Merisho School maugĩte atĩ ciana irĩ mĩciĩ nĩ ikoragwo ikũrĩirwo nĩ mogwati kĩhĩri na nĩ ũigĩrĩrĩki wa aciari kũmarigĩrĩria na mogwati macio. Riboti ĩno nĩ ya Matthew Ndung'u. Arutwo guothe bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra rũtha rwa mbere mwaka-inĩ ũyũ. Aciari marahinyĩrĩrio gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere ũreri-inĩ wa ciana ciao hamwe na maũndũ mangĩ kũmahe motaro kũmarũnga mĩtugo na kũmethemania na mogwati. Thukuru nĩ yahingo ciana irathiĩ April holidays na ciana nĩ manĩrutĩte wĩra na hinya mũno na igathoma na hinya na ithuĩ arutani na staff gũkũ nĩ tũgeretie mũno kũnyitĩrĩra ciana ici na rĩu tondũ nĩ twakĩmanengere moke mũciĩ rĩu it's over to you aciari. Ataramu matongoretio nĩ mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa imwana wa Merisho Kennedy Mwangi maugĩte mogwati kĩhĩri makoragwo makũrĩie ciana maitho rĩrĩa ciĩ mĩciĩ na aciari marĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũmagitĩra. Maũndũ marĩa nyonete like a school counselor first hand information nĩ ciana gũkorwo atĩ rĩmwe ona gũkorwo marĩ na indo ciothe no nĩ maraga aciari kwa ũhakuhĩ. Koguo nĩ ngwenda these holidays twĩririkanie ona korwo wĩna mĩhang'o ĩhuana atĩa nĩma spend time kũmenya mwana waku through curiosity muthikĩrĩrie mwe time. Social media nĩ nyonete kana na ngaigua boys ya manjĩraga biũ ũhoro wa cyber bullying, ũhoro wa bullying yenyewe, ũhoro wa kwaga respect na kindness na hihi kũrũmĩrĩra tũndũ tũmwe tũtarĩ twega twa social media. Mwana wa kahĩti wa kairĩtu nĩ akoragwo na kĩndũ twĩtaga extraordinary energy na energy ĩyo ĩngĩaga kuonanio mwerekera mwega mwana ũcio nĩ gũthũkaga. Koguo aciari aitũ harĩa othe marĩ metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana icio nginya rĩrĩa tũgacoka gũcemania nao ona cukuru yahingũrwo. Kumana na gũkorwo gwa teknolojĩ na gũthundũrwo kwa mĩtambo ĩtiganĩte nenda-inĩ aciari makorio gũkorwo marĩ maitho korwo akĩrĩa ciana ciao irerorera thimũ-inĩ na TV-inĩ ĩno ĩkĩrĩkana nĩ njĩra ya kũmathara mogwati-inĩ kĩhĩri marĩa mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Mĩaka ĩyo ya teenagehood adolescence is a very crucial time na mwana ũcio angĩaga kũnyitĩrĩrwo emotionally academically na behavior wise mwana ũcio no athiĩ na mbere na kũra. Hĩndĩ igongona rĩa kũhinga thukuru arutwo Merisho maugĩte thabarĩ yao na mũtaratara wa CBA ĩkoretwo ĩtarĩ na mĩhĩnga
Kenya arutwo arĩa mekuruhanagia na mathako nao makauga nĩ mamahotithĩtie gwĩka wega mathomo-inĩ na kũiga mĩĩrĩ yao ĩrĩ na ũgima mwega. It's better learning the new system because we are curious to know how the greatest system is. Developed a lot of problem solving and critical thinking skills, things that have helped me and guided me through my time this year so far. To participate in sporting activities which are going to help us relax and calm down for more academic too, for enhancing our academic prowess. Handũ-inĩ ha Kameme FM gĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Haya, rĩrĩ mĩhango ya kwandĩkithia aikia erũ a kura ĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga atĩ kũrĩ na njama ya gũcerithĩria ũheani wa ibandĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ namba nene ya mbeũ njĩthĩ matigakorwo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Riboti ĩno nayo ĩrarũngĩrĩrio nĩ Richard Mogo. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwe kũthio na mbere kwĩyumĩria kwa wingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia makura ona gũtuĩka seneta wa Kĩrĩnyaga nĩwe Kamau Mũrango augĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria ũbeani wa ibande ũndũ ũrĩa ũkũhutia na njĩra nene wĩyandĩkithia wa aikia merũ makura mwerekerano wa kĩthurano kĩa mwaka twerekere. Na njĩre andũ a Kĩrĩnyaga arĩa matwoete kura mũthimwe kura ibande mũndũ nĩ athiĩ oe kĩbande ona akorwo kuna kathĩna kuna ibande ĩracerithĩrio nginya mĩeri 5 mutige gukorwo muna njama ya kugiriria andu makuma kimwena wa kirima gukorwo makioya kura niketha matikamurute. Uge ota uyu ni urekereirwe ni MCA wa Wandia Baragwe ni David Mathenge. Ndina kieba kinene muno ni kuona ati mutongoria director uria arabeanaga ibande uria arumite guku gitu Kirinyaga county uria gwitwo Wanjau ati aramunyirwe gitini kiu giake turareterwa mundu ana kuria gwa Kasongo na ni twa agenda no imwe andu makirinyaga na kirima matigakorwo makibewa ibande na nigutuktikana thigwikia kura mwaka muku no ithu turuga Akenya ni macone metho ni mbaka na ni tuyo ra muratubangira na tutegukira twirorere no tukugiriria na no tukwira andu maitu meti accountability. Mwenani wake mumbunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga ni Njeri Maina augite ta atongoria ni megutacokia makinya maria makathikitwe kiwatho gutigirira mibango ya ubeani wa ibande ndegwikururia ringi. Ni ndirenda kwira thirikari itigecirie ni tugwitikira ta atongoria makirima gukorwo ati ni marathutukania kuria ibande ciratwaro ta rapid response team na kuria iraikario mieri iri ngigatwaro. Uyu ni bururi wa demokrasia, uyu ti bururi wa watho na kithuri kogwi ibande murute eleke andu methurire utongorire megukoro makienda. Mwanake kana muiritu ukinyetie miaka 18 nena thina na kibande giake athia heane details yake nie ni ngoya itemi riu nyandikire county commissioner na hakikishe ati ibande icio ni ciareho Kirinyaga county getha meyandikithie taikia kura. Ngiribotera Kameme kayuka muingi Kirinyaga ritwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Ngatho cia mwanya Richard Mugo nĩ kũhinyia riboti yo. Mohoro mangĩ kumamũkĩra cihanda wega thaa 4 rũcinĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahoka Roshine Dhinashara nginya thaa 4. Arahoka nĩgwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti Mĩkwekwe ũteti wonjoria Kameme kayo ka mũingĩ tuko chonjo Roshine Dhinashara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Oh yes, karibu tena eno ni mitambo ya Kameme FM na tugacokia ngatho muno ni turamukira ndumiriri nyingi kuma kuri aria matuthikiriirie me bururi-ini uyu ona andu aingi maratuthikiriria kuma nja wa bururi wa Kenya na tugacokia ngatho na tutacokete thiini wa baratha ino supermarket etagwo Central Supermarket neno ni supermarket ethiete na mbere na kurehe mogaruruku na kwagirithia experience yaku ya shopping macerere honge-ini ciao kuria kiria-ini uthaya mekuriganya na bengi ya KCB me mukorwa-ini ona kuria mwena wa Nyeri magaikorwo na ruhonge rweru haria scooter barabara-ini no ya Nairobi guthie Nyeri town guku nakuo ungiona kiria giothe bataire ni retagwo one stop no wone irio indo iria ciothe citagwo consumables no gure utensils home appliances carpets
ikodoro marire nguo school bags na mena bakery koguo no gure nginya keki no gure migate fresh ruhonge ni ruru ndagweta rwanyire kwina nyama fresh kwina groceries kwina fast food na wagura irio todoro mari na handu mararuga irio heu ugaikorwo wina handu hega ha guikara nigetha uri irio ciaku wega. Kenera Shopping stress free muthenya wa mothe thini wa dukeno yao kana pa tuge supermarket yao nene ya Scooter na parking nejega nene na gitire koguo ona ndugukona mathina ma parking na ruhonge kana supermarket ino honge ciothe ihinguragwo rucini rwa tene oja ta gukunyiri marahinga o thaa ithano cia utuku nikugo no cereirwo kiuma wira he handu o guthie wike shopping yaku wega wa home ukiinuka kwanyu kuria rware ni riu no kuingira rigira ale Central Supermarket ugeka shopping yaku ni na parking ikiriwa hau o handu ha kuiga bioki riu ri ora ndira kwambia nawe wakiri tondu giti giki gia karau kirare kia Jubilee ederia twali na ithurano nini cia kuria mwena wa Mbere North ni twaiguire DCP yakinya handu yoiga togete gari kia DP reke twambe tuiguanire tweherere I mean tunyitirire DP Jubilee ni mwiciritie kaundu gaka inyo mungienda atia especially ona ndigo kiuri horo wa kiama na kore iguru to no we member wa kiama kia Jubilee na mugambo waku no afata tondu mugambo wa members nigo mugambo wa kiama kai kiama ne identity members okay reke njuge ati bona gatonje rege muno nyamgo nika kugire reke uthodekero hanini tu dagika imwe tucoke tukenegetha tukirora ndeto eno ni weharirie kwambatira ngathi ngikimbeca ikoretwo iri miaka 50 ya Tower Sacco gukorwo iri gituwe kia muhoko guku Kenya na kuraya na Kenya. Tower Sacco mari na assets ya muigana wa makiria ma bilioni 34.5 na koguo magatuika muruna wa kwihokeka guoka na wigithia kana nego save ni tondu wa ruciro wa mwana waku na junior account guthondeka interest o muthenya na smart savers ona kana ukorwo ne gubanga urabanga retirement yaku ni makororete motungata ma Tower Sacco mari muhuko-ini waku kuhetokira USSD code *655# haria uge transfer o nginya milioni 1 hau rucio rwaku rure moko-ini mega na Tower Sacco. Namba ciao cia thimu ni 0792 333 kana ucerere www.towersacco.co.ke. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Riria ugutwitwe ria kugura mugunda ni wega gutigira mugunda ucio uragura wina title deed. Nikio woka gwa Top Care tugutwaraga a free site visit ugacagura plot iria urenda tugacoka tugakuonia title deed yake ya kiu wacagura. Fata munene wa ithuĩ ta Top Care gutigira migunda itu yothe iria turendia ina ready title deed ni tuhotaga gukugarurira title deed ino ithomeretwa riaku na ihenya muno na undu wa keri no mihũthĩra eta security ukugurirwo kia kiu wathura ni bengi kana saku. Twina mugunda turakwenderia Juja Muthara 595,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 495,000. tuhurira thimu o riu 0719 111 o ringi 0719 111 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wĩigithia. Top Care Lands. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturu mwemwe. Kayo kamuingi igana rĩmwe gaturu mwemwe no kogatigagia kameme ete. Kayo kamuingi kameme ete. Aya hithwa nĩ twacokereria na tukiri o hau ndureke twambĩrĩrie ndeto tugukoretwo twatemania haha wakiri. Kinyambe njoke ndume rabilabi ciakwa kuri andu a Olkarau na family ya mheshimiwa Kiaraho na andu othe na arata ake othe na nĩ ndakorera mutonya hatiri ni siasa cikoragwo cire interesting ati turarĩrĩria ũhoro wa gĩtĩ kĩu ona ũrĩa ũragĩikarĩire atarĩ arathikwo. Interesting kind of sad. But it's very sad. Ndio gatirĩrĩ siasa cithiaga especially leadership. Tuge ũtongoria nĩguo thiaga tarĩu onako Kiaraho ararĩ president wa bũrũri mũnini wake angĩrahĩtithirio o mũthenya ũcio. Koguo leadership yothe nĩkoragwo especially political leadership nĩguo gĩkoragwo gĩthiĩ. No kĩũria kĩrĩa rĩu agĩkorwo woria na nĩkĩo tũra discuss nĩ atĩrĩrĩ kana Jubilee to nĩyo ĩrarĩ na gĩtĩ gĩkĩ
na umenye mheshimiwa Kiaraho ageikarire tamu 3 meaning andu agwake ni maramwitikitie biu na tamu ya mwisho arageikarire na Jubilee riria kwari na wevu ndito muno ya UDA ona ndiraga mundu atiriri ino Jubilee goku Karao niyo yari ngari iria yathire ohiki ni ndikana uria twiragwo athi twathire na ngari iria wrong ohiki-ini riu Jubilee Karao mathire na ngari iria right na koguo ni turugatita Jubilee ngari yo twari nayo ohiki ucio no yagirwo ni gukoma githii nayo nginya kahinda-ini gaka kwagirwo gite gikarirwo o ringi ni Jubilee no hari kaundu kamwe ingienda gutigithukania njugi atiriri ohoro wa zoning wa kuga atiriri guku tukurugamia mundu wa Jubilee tweheria yangi guku tukurugamia mundu wa DCP tweheria yangi guku tukurugamia mundu wa kiama kiria kingi tweheria yangi ti kaundu kagirwo ni guko kari kega muno guku thi guku thi ni kwagirwo ni guko na deep competition ya ciama kore iguru no gutikanirio kurugamio president candidate umwe no guku twambiria kugia na zoning iyo ya kuga atireu Kiambu town ri tondu giti giki kirari kiang'ania na no akiama gikirereke na kuthio twehereria andu aria angi zoning iyo ti njega muno kuku mashinani yagire no guko kiaririo horo wa MCAs horo wa women rep horo wa ciama iteici cia guku thi hagire no gukorwo atiriri Jubilee no mwaka ikorwo na candidate thiini wa Karao tondu gutiri undu mungikorwo ni nyumara na gitina umukirekie DCP engeigwa ni kwenda ku field na candidate yagiriro no gwika uguo itegutithona ikirora kahe na Jubilee candidate let there be candidate ando matitimurane hari athi I'm sure ni hegukorwo na Jubilee candidate na ne hegukorwo na DCP tondu DCP no ikorwo ikienda kwa sat position yayo riu na hegukorwo nginya na UDA candidate wake egukorwo ari wariri o wa kumana muona candidate wa UDA mutika tue ati ni uhoro munene muno no mwaka ari korwo ku no ni roni ira korathire na haha mbere Karao na kungiaga candidate wa UDA agiaga gucinda agie na kura cikinyiririe hakuhe nuthu kuwika okori undu moru muno igiko iri message njoru muno gogo but the point to make ni atire ni hagi let all the candidates run for the seat ogo iga ne kaundu tugiuga a bit sad ati turakeriria uhoro wa giti giki ona mugeikariri ataga kiria rahurukio no maita maingi riria twakinya level teno ya utongoria maundu ni makao magegithio uguo no Jubilee munaiga mheshimiwa anari wanyu atia tingari wo gugithurwo haria guthurwo maratathi-ini ri yes agicokire kihutatira ideals iria ciothe mugaga ni cianyu arari wa 2 term ni mire kiama gatonye ni mire kuri muthenya arugamire akigate ni ndoma kiama giki kai kuma kiama kare mwaka mundu ime no trogatiriri athurirwo na Jubilee record-ini cia itura riri cia Jubilee ona andu aria mari kuo ngoro-ini cia mathuraga Jubilee no menye mathuraga Jubilee kuri na UDA number 2 ndari arugama akarizaina kuma kiama-ini giki nigetha gugithie by election ni arugama akoretwo ari thiini wa kiama kia Jubilee na I don't know kana arathie kungeretirwo micemanio ya MPs ya athirikari ri ni marathiaga mena Sabina Chege ni magithiaga still ndarizainite tareke kuri wakiri ingihikia mutumia ri no hiki wa kanitha ri na certificate adeko mutumia uyu wina miwani na ndonyi no agatonyeri acoke athame gwakwa ri athie nyumba maikaraga na mundu rume ongiri na mutire muroka gwika divorce na andu aria tokire kuria mucere gwaku tigo maratathi mari ari na situation ni a bit different order gatonye hatiri andu angi mari involved ni we wahikia mutumia ucio we wiki kuria Karao ri kuria andu aria mamuthurire na kiama kia Jubilee na marugamaga na Jubilee kuri na UDA umuthi umatire maurio agicoka agitiganiria andu acio agithie
fair enough nikio turoga atiriri kana andu akara omeha very good nikio turoga atiriri pole sana ti muheshimiwa urio Kiaraho guko akirugama kahinda-ini gaka kogo geho ko akirugama mundu ungi na kiama kia Jubilee reke mundu ucio kurugama na kiama kia Jubilee andu akara uri macokio irebe-ini riu mauge kana matirenda akire ni kuria nguregia Jubilee mwena MPs aigana ngiuria ugo nguregia ni kuria nguregia mwena MPs aigana tondu riu ri ona uretagwo kwenya gakoragwo arakama kiriku no wa Jubilee waigua muthenya arugamite akaiga atiriri umuthi uyu ri ni thaima Jubilee officially kiria kwa ni hau kire ati no lakini tugatire andu aria othe me one term no ni UDA aije gikiama no ngoro ndiriku na ciiko itiriku koguo mundu akorwo ni igano wa Jubilee ki maratathi no kimikire ya maundu na kiwitikio ni wa mwena ungi ta Kiaraho ndiranyitana so ni kero ria kana Jubilee no yuge uyu arare witu biu kana I mean no tugetere na ndiga ndia gucokia ngakwira atiriri andu ri we no urugame gatonye wehere muingi uria waguthurira na waguthurire hena wave ya UDA akionde cia umwe pira mwena ke no astarehe aka mwena MP umwe uyu eta gatia mwago athuritwo naki no tioguo athuritwo naki no at least we at least urugamite in opposition yeah opposition haria Jubilee reke andu akara uri githurano giki gigieko kia by election reke andu akara magacokia kiuria kiu wega magugia atiriri mheshimiwa witu auma Jubilee technically athiiri ithue twatigirwo turugamite murega kuingata MP aya marathi mugaru na kiama kianyu niki I mean tondu mutikiuga kiama ki opposition na mwe one term metho magikorwo mari na nio maraka kiama atiriri horo cio kuria gugwitwo Karau in the continuation ya haria turakinyitie kuria mbere how niho we will actually pick it from there na no one mbere ria gwathire na mbere I can tell you uguo wakiria raiga haha tireme ku field candidate wa Jubilee ndirona gugithio uguo ndirona United Opposition ekenda kuonania unity yo yugaga nikagia nayo githurano-ini gikije ni mekwenda kuonania unity yo na andu akara by the way haririe otorenderete andu ambere indo ni iguka Karau indo ni iguka tondu thirikari nayo ni kuingira ku na hinya wayo etigeria go proof point na United Opposition resiria atirire meguthie ku me kindu kimwe na megu pick candidate umwe na megu support candidate umwe na dynamics ya kundu gwitwo kuria mbere na cia guku gwitwo Karau are totally different ungioka kundu gwitwo Karau predominantly ungirora uria mavotaga the only unique thing makana uria mahanire na mbere ni ati andu ambere ni very independent in terms gwikati utua matua mao so ona andu Karau niguo makoma hana ona mathurite mundu wa Jubilee kwina wave ya kiria tho mundu gwitwo riu kuguo dynamic how ne he kurorwo muno ni ndirona United Opposition igitwara candidate umwe kindu kingi riu gigocoka gitestwo riu ha kiuria no kweherera u and they will have to sit down and agree tondu uria mangikona candidate ije o mundu arugamia wake niguo giko kwi advantage ku UDA UDA kwa jengenda Jubilee rugamie DCP rugamie othe marugamie divide o methe tondu megukana force yo ya mbeca mekete magerie kuona kana nime kuona gite kiu kuguo United Opposition has it now option no ginya gikate maundu mau ma kureka ciama independently sikagia na andu ni magithurano gikije no turanyithana haya undu ungi gukorwo ki play na ni kiuria gwenda tuyurie ona to guku Karau ni Mount Kenya yothe president taru for example egutumira ukuria tondu no ginya gitumira andu a ground tuyurie ka president ena andu magithie kumurwirira ground taru for example Kiambu kugia by election ni amagitumwo isongwa na pemu ndirugo ndio atiriri ndio na tandu mangimetikira ndikioria president ayo ni kuyuria taru kuge haha by election ino ya kundu gwitwo Karau umenya ru futo ja kira munene ku ni ikamagwere ejoku feta go feivi oiga dagi gwika kana ndio ndio akona riu the ultimate test is now here kiria gukorwo kuite mheshimiwa Ikonyari andu aitu ni makiroraga
ndio hau niho twagirwo ni gukorwo tukiaririria muno okanake okay nona kiria gukuwa giuka andu aitu ni makiroraga muno na hau niho twagirirwo ni gukorwo ndereti itu igifocus muno ndio kwenda kidiki na kuga atiriri megukorwo mostly egutumira mundu gwitwo kwenya na mundu gwitwo kamagore njoku kana fe mheshimiwa Faith nakio original opposition mundu uria riu kiku ni mundu gwitwo methu nona metho ndo gukorwo riu etandu ni gwendagwo mundu wa ground wa function ini rikugo ni tugukorwo tukiona riri witikiriku wa andu foot soldiers nigetha tuone atiriri riu to be hinya wa metho against mheshimiwa Faith na kwenya kugo principles no nginya makona foot soldiers ao ground no niguo tugukorwo tukiona no wina foot soldiers mangihota kumobilize ground na madeliver kindu haya teke tuyurie kiuria giki nyambi na gika mandikitie na mheshimiwa Mutonya Ndeto-ini ndo tuyurie kiuria giki haha niho bere ni kwagire nganja hapa na pale anga ni kwahuthirirwo anga ni kwahuthirirwo bia aga bere ne komo aga maundu macio njiguaga anga atumia mogete makandikithio anga githiro no giteiketio kwari na atumia ngiri 3 maikitie kura kana undu ngikiuga ati kukiri na thina tocio ati andu ni megukigurwo na bakuri ya mboco kioi koguo no tuge atiriri haha niho nganja ciothe nigio giki iguthirira gikama hakwa kiumbe haha niho nganja iguthirira na gitumi giki gatonye ithurano iria githurano kia mbere kiari na ish okuma kia mbere kana kiari na nganja hanini no giathimagwo kana UDA iri ona C na ne makinyite handu makauga no mende guthima onoko tutikuhota ri kwina percentage ya kirindi kingituhe kura eigana atia riu na ku Orkarau no guo guguthie na mbere no kuhotwo Orkarau ta united opposition iguko gigiconoko kinene na ni wega kwira baratha muthenya wo muthi gigako gigiconoko kinene tugiuka haha muthenya uria gako ni giatangathwo kuga ati ni UDA irahotire muthenya ucio njugi atiriri wakinya ni kiama kana ni kiama kia DCP twina metho kuu no tukaririkana atiriri ndaragwa ni kwao kana kuoneka atari kwao koguo kuu kwi mundu wa Jubilee ukoragwo kuo witagwo Kioni kwi mundu wa Jubilee ukoragwo kuu wari governor witagwo Kimemia no kuri na mundu wa DCP witagwo uyu wari former CS Sisiri no nake no waku Orkarau koguo uhoro uri gukorwo wiku haha ri ni wega the principles maikarethi no ni twagiriirwo ni ku identify candidate wa Jubilee na to identify candidate uria famous wa DCP mariri ni magirirwo ni gukorwo me identified mathie kiharo tungiona uria woka wa UDA ri hau ni tugukorwo ningi tondu siasa ni mathafu tuike mathafu ta united opposition kaba tukorwo turabicana giti na Jubilee versus DCP no third party yoka kana uyu wa gatatu oka uria ni UDA ri ni twagiriirwo ni gwiciria tunginyita no uturieri kana tuthie turieri tuhana o uri uyu woka wa gatatu ena chances ihana atia koguo agikorwo hena litmus test ya united opposition thiine wa kirima na haha ti opposition ya andu megwitwa Wiper haha turari uhoro wa DCP versus Jubilee na niho magirirwo ni kumenya wona mate giki nikionereria kiega even the other part cia bururi ni kuonereria atiriri ya ndu aya tondu maigaga gikuyu ni giatuire itua teneri koguo ndeti cio twakorwo twaria haha kiambiriria koguo ni gutuhenia matuhenagia koguo ti uhoro wama koguo giki tikiria twigaga ati mbere cia thire cia ikurukire giki ni tugutestwo nakio giki gukorwo o uria ndaugire giki ajuja giki gukorwo giki akundu twathire gwetagwo kiamba na nikionanirie ngari ni yakura ni yakure hana atia hapa ndipo na tuthie gutinda tukiura siasa cia gwika no uhoro uria wiho gatonye no muhaka principle na makiria principle witagwo Rigathi wa Gachagua
na mundu ungi witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu riu twathie kuria kimemia no mekubicana na Sicily tondu ona at a personal level no marenda gite kia governor mari nditi horo wa na ndikuona uria metho angiikara ati niwe arbitrator between mundu gwitwo Sicily na mundu gwitwo kimemia ni twaragia ona miaka ni irarega koguo undu uria wiho ni ati tuthie level ya gukorwo Gachagua ni mekwaraniria na mwene kiama kia Jubilee witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gubanga orokarau aya teketo tuthire getha njuke njugwe ni waku Mheshimiwa Mutonya Nyandarua ni kugwa twarĩtwo ikenge cia thitima 1995 igicoka twata kuona kindu kigero ciothe no wega nyugire kaundu kamwe tu no wona macakaya na mathiko ni magatwira Kiaraho arari wa Jubilee kana arari wa ona to wika kaundu kanjire getha Mutonyoke maundu very important ha uririkana gitikia Karau is an act of God tikindu tujuga kiria tujuga ati urari ni guthurwo tambe kia mbere ni gia gubanga mabangite kuba mabite gubanga tene ona magi cost by election ni ba cost by election nigetha meke ni contest ya caguritwo ino is an act of God teria hanikite juja na teria hanikite kundu gwitwo Kiamba kugo this is the real text okay haya tutithio ro hanini Samsung ne thimo ya gikiro kia igoro na ihinda riri turathie gukungwira mambura ma thiguku ya Easter na wega ukungwire moments na ukungwire maundu na family yaku na thimo ya Samsung turari horo wa Samsung S kana A series na thaizo gukwina deals mwaki kuriwe ungikorwo kienda gwigwatira thimo ino ya Samsung kwi ngari ikoretwo igithiururuka na ngari iyo iroka ina offer mwaki wathie hau ni ukuona Galaxy deals na toguo wiki gwina duka thuranire kuria ungikorwo ukiingira nigetha wigurire thimo yaku ya Samsung na bei fashirire tutibi hanini gioka njigwe woni waku Mheshimiwa Mutonya NIBS Technical College we mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College kuri na African proverb yugaga atiri the highest prison walls in the universe are not made of bricks or stone but of ignorance. Thingo cia jera iria nene ti thingo cia mahiga no ni mental limitation. Kuri anake na iretu aria marikiria form 4 believe in yourself, always have a mental picture of a great person you intend to become. It is only you who can break any mental limitation that pulls you down. Tuika inspired na Vivian Green uria woigiri atiri life is not about waiting for the storm to pass, it's about learning to dance in the lane. Intake nirathie na mbere kothi-inĩ ta automotive engineering, motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer science, plumbing technology na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Kibo ona kana guku Nairobi Agro House Grova ya gatatu ona kana Ongata Rugai. No utuhurire thimu 0310300100 kana utume message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Mahinda ma kuongerera magetha maku riu ni makinyu. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩrakũhotithia kũgetha mĩhuko 50 nginyagia mĩhuko 90 harĩ o ĩka. Pioneer Hybrid 30G19 nĩ mbegũ ĩtiragia riũa na mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩongerera ũrĩmi waku wa mbembe nĩ tũkĩhũmũka na Man Simon Kata mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Aya heke tucokererie thĩinĩ wa baratha na ũririkane vengi ya NCBA na ithugunda rĩretwo twende mbere na twende mbere nĩ ithugunda rĩa gũkũngũĩra we wĩ Mũkenya. Vengi ĩno nĩ yũĩ ũrĩa wĩtungumanagia ũrĩa wĩtũmaga na kĩo kĩu gĩaku kĩrĩa gĩtũmaga wĩtwarithie na mbere biacara-inĩ nĩkĩo gĩa bata nĩkĩo gĩa gũkũngũĩrwo na vengi ĩno ĩkenda gũtuĩka mũru na ĩkenda gũtuĩka mũrata ũgĩka maũndũ marĩa ũreka nĩgetha biacara yaku ĩkinye no kũwĩna gatuka kanini nĩ ũrĩ na kĩone kĩndũ kĩone gakorwo ĩrĩ nene na ĩtuĩke supermarket kaũndũ gaka gothe nĩ wenda mũru na ũgũkũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria kĩmbeca athiĩ nawe thabarĩ mũru nocio nĩ vengi ya NCBA. Ithugunda rĩrĩ rĩa twende mbere nĩ rĩa gũgũteithĩrĩria gũtacũkia no ririkane ĩno nĩ vengi ĩkoretwo ũtungata-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩo makũreheire ũtungata wa M-Shwari no makũreheire ũtungata wa Fuliza na icio nĩ indo iteithĩtie Mũkenya kũgũrwo nĩ vengi ĩkoretwo mũthingi-inĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Haya reke njigue woni waku Mheshimiwa Mutonya.
Thegio muno Gatonye. Mbere nene ona ni nyambe hene ndumiriri ya macakaya kuri family yothe ya Kiaraho, aikari yothe a Olkalau na andu a county ya Nyandarua ni gutigwo ni mubunge wao marendete uthurwo maita matatu Gatonye ti itheru kuma mwaka wa 2013, 2017 na 2022 ni kuonania ni mundu marendete na muno itena riri ria muico riri ria 2022 gukorwo ati ni ahotire gukorwo agithurwo na kiama kia Jubilee kwina ruhuho runene muno rwa kiama kia UDA ni kuonania ni mundu urari mundu wa andu na mundu urari na miri na mundu urendetwo muno ni ikaria Olkalau hihi tondu wa wira uria ararutite na ngwataniro ya hakuhiri arakoretwo nayo thini wa githurano kiu mari gia 2022 mundu gwitwo Mheshimiwa Kiaraho ahotire na 24,000 na ke uria mangethanagira nake etagwo Sami Kamau wa Ngotho ari na kura 20,800 gap yari ya 3,200 ndiwe kana no tuhote kwaririria uhoro wa iyo na by election ino uhoro wa contest ya Jubilee na UDA tondu cieri no tuge cia hana citari cia macia kirima UDA niyo yari na ngumo muno niyo yarurumite muno kirima-ini guku nayo Jubilee ni tuwe yari itu gatagati koguo kire ingiuga ni ati andu a Olkalau ni andu tungiuga ni agikuyu Karinga na andu a Nyandarua county tondu county ya Nyandarua noyo gwĩcia thini wa central ya tuheire makiria ma mubunge omwe thini wa county yo tondu ni acokire githura kuria mwena wa Kinangofu ni mathurire Mheshimiwa Kwenya Thuku no kuringana na uria tuthomete kuma kuria mwena wa mbere ni ati githurano giothe na contest yothe igukorwo igikwo guku Mount Kenya UDA ni ihotorete gukana resources iria ciothe mangihota gukorwo nacio makireheana guku nigetha gutigirira ni mahotana giturwa kiu na perception area makuheana to kuri ithuĩ tu andu akirima ni nginya kuri bururi mugima umuthi uyu nguhe muhano hindi ya waiguire Magarini ati kiama kia ODM ni kiahotana na kura nyingi biu mundu we guku Mount Kenya eirire he ODM ni strong muno kuria mwena wa coast hindi twaiguire ODM ni ahota kuria Luo Nyanza ituro icio cieri itari na ngucanio nene twirire ODM ina hinya muingi muno mwena-ini ucio hindi ria gwathirwo gicigo kia kuria mwena wa Baringo County na gugituika UDA ni yahotana giturwa kiu kia senator ithothe twirire UDA ri ona miri kuria mwena wa Baringo koguo ino igukorwo iharo ya perception mundu wi nja wa Mount Kenya ri agukorwo eroreire githurano giki akiona kana uguo tumeraga ati ni tweherire kana ngoro citu ni cieherire he UDA kana niguo kana ni kumahenia tumahenagia o tugithiaga na mbere na kugetha thini wa thirikari ino kwira gwatiriri Gatonye hindi ria haro ni kuri haro ya nyumba na haro ya muhiriga na hindi ria haro ya muhiriga yokari ino ya nyumba mwambaga kuiga kando mukamirwa hindi ingi kana mukamiciririra hindi ingi mwambe muruwe ino ya muhiriga DCP na Jubilee umuthi uyu turari uhoro wao gukorwo me kindu kimwe ni wega uguo Mheshimiwa murata wakwa wakili wa Home Thuku aragweta ati kiama kia Jubilee ni manikio kirari na giturwa kiu ona kuria Isiolo no mari na giturwa kiu na ni twamatigeire kuria DP ni yari na giturwa kiu na ni twamatigeire no iturwa icio cieri kiama kia DP gitiahotire gwika campaign ya kuria mwena wa mbere ta tondu ona resources na andu aria mahuthirirwo kundu kuu ri maumite mwena wa DCP muno nio mokire kumateithiriria ugira kundu ta Isiolo ri twatigire Jubilee mapambane na UDA megangare kuu the results Gatonye na yari na ciari cia maithatu kimwe gikieheria kiria kia Mike Sonko tugitigira Jubilee uma wohoro ni ati Jubilee yahirwo kura 700 UDA yahirwo kura 7,000 makunjirwo maita makiria ma 10 thini wa githurano kiu Isiolo na niyo mari defending it was that bad kiari kiuru uguo na iyo ni county women rep na governor I think ginya senator Fatuma Dulo na governor Guyo ndiririkana ha women rep wega othe ni akiama kia Jubilee koguo ginya mena andu acio theri matiahotire ku defend gite giki Jubilee umuthi uyu na ni woria wakili kiuria kiega andu aingi aria mathurirwo na kiama kia Jubilee ni mathamire hindi yo thini wa contest iyo ri andu aria mari na Jubilee a Fatuma Dulo na Guyo ri othe mathire go campaignira mundu wa UDA tutire na mwihoko na kiama kia Jubilee kuhota kuruirira ruriri kahinda-ini gaka kuria mwena wa Olkalau ino ni haro ya ruriri twaria ma ti haro ya Jubilee na DCP iyo ni tukarwa hindi yo ya kinya haro ya Matiang'i na Kalonzo na Rigathi wa Gachagua na aria giothe marenda presidential ni tukamirwa hindi iyo gaka ni kahinda ka Mheshimiwa
Rigathi wa Gachagua na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta macokanirire moke metikaniria atiriri rekei tuthie haro-ini no twi kindu kimwe na tondu DCP ndikoretwo igitestwo thiini wa parliamentary contest thiini wa gicigo-ini giki ri ni wega korwo no marekererio tuone hinya wa DCP thiini wa gicigo giki ndari cirauga atiriri ati thiini wa county ciothe cia Central kana ona Mount Kenya Nyandarua nikuo DCP inyititwo mbaru na namba iria nene muno tutu ucio wikitwo no ni wikitwo on it is already there no already na baisi ciho thini wa wanini tu no ngoko hariwe ringi na oreke kuririkania thimo ya Samsung ne thimo ya gikiro kia iguru na ne thimo wafati gukorwo geciria horo wayo hindi no turathie mambura-ini ma thigũkũ ĩno ya Easter he kĩheo kana he mũndũ ũrĩa wendete kĩheo gĩa thimũ ya Samsung na turaria horo wa S kana A series thimũ ĩna maũndũ maingĩ ma kũhũthĩka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũno makĩria kwĩna ngari ĩkoretwo ĩgĩthiũka gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩroka na iheo cia Samsung wamĩona mĩkuhĩrĩrie ona no ũkorwo ũkĩgũra thimũ njega genuine original ũmĩgũre na bei ya mwanya no wathiĩ ndũkathuranĩre wathiĩ kũgũra thimũ ya Samsung S kana A series no wahota gũkorwo ũkĩgũra thimũ ĩno na ũheo offer thĩinĩ wa kĩrĩa mareta Galaxy Deals haya ukugate uthuthuria niguo kuragia uthuthuria urekirwo witu mwene wa kiama gitu na hinya witu thiini popularity poll na udarisiria no wega kuga ndireciria darisi tu cia kiama kia DCP cirauga atiriri thiini wa icigo ciothe cia Mount Kenya na muno nginya guku gicigo giki gia gatagati Nyandarua county nikuo twina namba iria nyingi muno uguo ni kuga atiriri Tinyere actually Nyandarua ebere ya Nyeri in terms of ginya kunyitwo mbaru na koguo ni kehinda kega ka tucokanirire tuthie kundu kuria giti giki tugukihota na njira imwe tu na ino ni appeal kuri atongoria aitu othe a kiama kia DCP kuma party leader Rigathi wa Gachagua ginya coordinators aria mekuria mwena wa Nyandarua ati tungikana thie na muno ginya senator Methu matikanoke gutwarira kana guthingiriria andu a Olkarau mundu uria mareciririria UDA ni ekire uguo hindi wengi matiahotanire giturwa kiu korwo no metikirwo mathie thiini wa nominations tondu kahinda-ini gaka kiama kia DCP kirari na aspirants makiria ma mugwanja aria already mareyumiritie kiharo marekaga campaign kuma mwanake ucio gwitwo Sami Ngotho na ni murata wakwa muno tondu twari MCA kihinda kimwe uria wari na UDA kihinda-ini kiu na niwe coordinator wa Nyandarua county wa DCP ginya Paul Waiganjo na andu angita 5-6 wakili weho ndiramuririkana ritwa na ni twakoragwo nake na wakili wa Home akitetera hindi no ya Gen Z nikumuririkana ni Joy brother yake niwe moderator wa parish ito ya kuria Muguga na andu angi muno marakorwo makirugama nigetha othe makorwo na kanya kaiganaine na nigetha andu a Olkarau makahota gutuhe candidate uria ukuhota kungethanira kana Jubilee ni karugamia mundu kana DCP ni makaiguithania na Jubilee kana UDA igoka tondu ona Jubilee igikaneherera by the way tondu wa Home marona tario mena kiama chama cha kazi no irugamie ringi gutiri kindu gikagiria TSP irugamie gutiri kindu gikagiria Tuju Bebe cirugamie gutiri kindu gikagiria ciama ici ingi ciothe ci thiini wa UDA Huru Baru ici ingi ci thiini wa cira support Kenya Kwanza cikarugamia kundu kuu koguo na nginya Jubilee itari-ini riu koguo ithuĩ twita DCP ni ithuĩ twagirwo ni gwibanga tuthie nominations tureke aikari a Olkarau makeyumiria matuhe mundu uria mwega na tungikaneka uguo gutikamakania kana tukarugama ciama igiri kana ciama ithatu kana ciama 10 cia gicigo giki uma wohoro ni atiriri angikorwo DCP ni keka nominations na andu Olkarau mamahe mundu andu Olkarau ni makanyitirira mundu ucio wao kinya ndagika ya mwiso na niweka wega ni tuheire example njega ya Kibeberi andu a Nyandarua mana tuonia na no turari ku hindi na ya Rũriĩ by the constituency ino nĩũkũririkana by election yarĩ kuo ya ward ya Rũriĩ orori just the other day na ĩthĩinĩ wa Olkarau constituency koguo andũ acio nĩ matuonetie atĩ mangĩheo mũndũ ũrĩa marenda no mahote gũkorwo makĩrũgama na mũrũgamo wa Rũriĩ actually better not the project iria ciĩrĩtwo nĩ kwambia nĩ ciambĩrĩirie gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda na andũ a kũrĩa na nĩ wendi wakwa ndirĩ wa Karau no nyende korwo
andu akara no matuteithie twita ruriri no nyende twi muoyo-ini uyu haha twi haha Ruto dispense miaka ino yake 5 ambe kuthurwo compromise candidate akorwo wa DCP nigetha riri uria marekire Rigathi wa Gachagua matharo mau mothe mekirwo andũ na iria ciothe ciekirwo gũkũ tũkĩrutirwo mũndũ witũ thirikari-inĩ rĩu mũndũ wake athiĩ mbunge rĩu live amuonage aitwo nĩ kĩwaru ararĩ atarĩ toro akĩhahũkaga nigetha niĩ nĩ hakwa no njigue ĩngenete tũgĩe na candidate wa mbere wa DCP o Ruto arĩ ofici ũguo mũndũ ũrĩa maingatire amarehere mũndũ mbunge ararĩ atarĩ toro aitwo nĩ kĩwaru ũrĩa kũngũle gũthiĩ niĩ no njigue ndĩ mũndũ mũkeni no haku no igwe wiganĩire reke njoke wakiri yes ndenda kwamba gũtithia no nyambe ngũrie friendly fire ĩrĩa ngĩũka hĩndĩ ĩrĩa DCP na Jubilee ciathiĩ gũkambeini sie hamwe na no campaign ni kona maundu maingi biu ni mukuga ithuĩ ki of course yes friend fire no dokona kengithukia mungano wa hare iguru hihi banda tabotigio hanini tu gutucokeria o twambe tutithie ndagika imwe tu. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Goithe wa Bogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kayo uri thutha atia? Ithe ti Sora aragorire. Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atia? Aca we. Eni, aragorire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *255#. O rĩngĩ hihinya *255#. Ũcagũre kĩrĩa kwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ COVID nĩ gatagatĩ wa ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ no ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. wakirie ũndũ tukuga oro friend fire no kajira atiriri gukujuragia kana friend fire ya Jubilee na DCP ri no yuragane yakijugia ati bana gathonye ona kũngĩkorwo kwĩna candidate 20 na ithuothe turenda gĩkama okay na no akĩama kĩa Jubilee kana na kĩa DCP ona kĩa UDA ucio nĩwe ũgũthurwo nĩ andũ so issue nĩ yakuga atĩ ciama cinyitanire gũkũ thĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra UDA nĩ ũhoro mũru mũno tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ andũ angĩkorwo kũrĩa Karau no gũkorwo na guoya atĩ mũndũ wa UDA no athurwo then gũtikĩrĩ handũ tũthiĩte tũrĩ opposition tondũ rĩrĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona arĩ ho rĩ andũ mana identify candidate ũrĩa marenda no ũcio nowe marĩthura na nĩkĩo niĩ ndĩra-insist ngauga atĩrĩrĩ reke andũ makorwo na as many candidate na ciama iria ĩyo nĩyo democracy ya ciama na ciama iria mekwenda ũhote gũkorwo na ũhoro ũcio wa ciama kuga atĩrĩrĩ hena mũndũ wa UDA hana nĩtũramenya no matũthakĩre game reke tũnyitane gũkũ thĩ tondũ tũrĩrwo rĩu nginya andũ manyitane MCA kwambire gũtuĩka atĩrĩ hena MCA wa UDA rĩu ithuĩ yagĩreke tũnyitane nĩgetha tũmweherere twauga kũrĩa igũrũ Matiang'i Kalonzo Rigathi wa Gachagua na ciangĩ no makona candidate ũmwe no gũkũ thĩ rĩ reke ciama cithi ciothe andũ nĩ megũci choose mũngĩ choose mũndũ wa DCP sawa mangĩ choose mũndũ wa Jubilee sawa andũ a Karau mangĩkira ũguo moige Kĩaraho nĩ araingĩrĩte UDA ĩkũingĩra in quotes na tũkwenda gũcokia Kĩaraho quotes no enough droga vestika kujokia droga atirĩ araingĩrĩte in quotes ndarakĩrĩ member wa kĩama kĩu andũ a Karau mangĩkira ũguo mauge tũrenda ũrĩa Kĩaraho
spirit ire rari na kiara tumicokie ho na guthura mundu wa UDA so be it kogo reke tuge atiriri kogo the tutige no listen droga atiriri droga atiriri tutiranyita ni gutuhingira droga thina na kandu gaka nikagirwo kunyitwo wega muno andu a mbere ri onako ni turoga githurano ni kirairwo na fortunately ni kiragethie kina petition iyo kuri igoti-ini ri andu a mbere makirogo mauga guthura mundu wa UDA it was their right andu a Karau mothe magiuga atiriri tutire na faith na opposition mauga yogo in their own thinking na mundu na kura yake mauga mekwenda guthura nginya mundu wake kia maina kia mutonya gitagwo ati kia Moses Kuria kiria kia mauga mekwenda mundu wake makiri it is their right, it is their democracy kogo reke guko thiri democracy yo ithiraivio nigetha rucio rungu tutikerwo ni ikonya atiriri ati akirugama giti kia senate kia Kiambu ri ni merirwo atiriri inyue ehererai ng'ania niwe tukwenda maundu ta macio kuria Gatonye uhoro uria wiho ni atiriri siasa ni ire mbica ya kibururi irehaga na gicigo kia Orokarau ti Orokarau ati turori Orokarau uguo ati ni gicigo kina haria Nyandarua na hau thiini ni gicigo gigakorwo gikidetermine kindu twitaga optics cia siasa thiine wa bururi siasa ni ire ki-image ikoragwo nakio na giti giki ri ni kinene gukira Orokarau politically so uria opposition igukihandu ri it will send a signal bururi mugima kana UDA ikirima-ini kana ndiri kirima-ini kogo na jangu tigiti gia Karau tu tigiti gia Karau na niwe toria mbere tari mbere ahanaga ni Mount Kenya na andu ni metereire riri kuona Rigiji uraigire na kuu kwari kina riu guku ni kuria gwitagwo Central Kenya reke tuone kani ukuhota koguo na maita maingi ti awahome tondu ni arainaga na kiama gitagwo kia Jubilee ti ithui thina kana DCP thina haha andu ni igana it is William versus 1 Rigathi wa Gachagua na tuiguithanie no twitikire nio haro eri ni andu a Karau abo eheri andu a Karau bicere andu a Karau me ona tutirarega na nio sample ya Mount Kenya ni sample yo thuthuria giki ni uthuthuria urekwo ya kuonania atiriri Rigathi tondu ni ugaga ari guku ri ugukorwo hana atia nake uyu akiuga atiriri na kono muririkane ona korwo ni gitanwo na kuu gwake no ngamuhota so by the end of the day ni Rigathi uratestwo can you prove hinya ucio twiraga wina Karau igukoro hana riri Juja hingo iria Ruto endaga gutuika president uria Juja amikuite urito uria Juja yaheanire na Kiamba yaheanire niguo Karau ihana na ruo ndwakara ni mabati kumenya atiri na ndirarega uguo ahomera iga ni tugakinya handu cia maciothe ire ko no ruko ihinda riri nikete gwiraga siasa mahinda ni makoma matiganite hingo ya githurano kinene tukorwo tukirora bururi mugima hingo igite kia bunge ni mundu kwona ki no riu haha Karau ni kuonania kwa hinya wa opposition na kindu gigutwo thirikari koguo ndwakara bamenye atiriri ni ta bururi mugima riu githurano gikitagi bururi mugima kiao tandu kina interest yake na ithuothe maitho mothe na stamp authority yao kuonania atiriri na kuonia bururi uria ungi atiriri muga andu agiko matikorwo mwena witu giki giti opposition ndikwenda kumeonia atiriri ino ni ngome itu guku guwe mutingiona ki mutingiona giti koguo kuhana hingo ya Juja na hingo ya Kiamba uguo tareke nyongerere tu Gatonye niguo tuthie kwi mutonya twina mieri 15 kiama giothe kia Jubilee gia guthie kiharo turi othe no giki kina meaning inene muno especially kwi United Opposition kuu akiri arauga ri ni tukahingurirwo Jubilee thie githurano kiria kinene na hari iguru no ho determining niho hau tugagitigira aria magakorwo hau iguru no guku kungiri ciama ici ciothe ri ni
thiĩ kĩharo no haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very sensitive politically. Tereke ngwĩre kaũndũ kamwe gatonye mũthenya wa ira ndĩrathikagĩrĩria ũrĩa mbunge ĩratwarithagio na mũmbunge wa kũrĩa gwitũ na nowe mũtongoria wa andũ arĩa aingĩ Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa he kaũndũ aragwetire na ndĩra realize ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakua by elections ici no hũthũ thirikari ndĩracikua no hũthũ ũrĩa ithuĩ tũrakua naguo. Araugire atĩrĩrĩ arahũhagia mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akĩgeria kuga ũrĩa Kalonzo Musyoka arahenererio ngaeke ate maũndũ ma Azimio na maũndũ mangĩ na atĩ nĩ arateo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Arahũthĩrire examples ya by election araiga atĩrĩrĩ maumĩrĩra ma by election iria cirathiĩ na mbere na iria ciĩkĩtwo kũrĩa mbere north na by election iria irekirwo kũrĩa Isiolo rĩ cirauga ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa UDA nĩ tũracenjirie mathabu ma namba ũrĩa twaingĩrĩte 2022 na thaa ici na njĩra ya atĩ nĩ tũrongerera itĩ citũ. Araiga araheana example ya mbere north araiga gĩtĩ kĩa mbere north kĩarĩ kĩa kĩama kĩa DP ũmũthĩ nĩ gĩa kĩama kĩa UDA koguo nĩ tũrongereire namba citũ. Gĩtĩ kĩa Isiolo kĩrarĩ kĩa Jubilee ũmũthĩ ũyũ nĩ kĩa UDA koguo nĩ tũrongereire namba citũ. Ũmũthĩ ũyũ ona tũngĩenda kũgĩra gĩtĩ kĩu gĩa kuwe Robert Mbui ũrĩa rĩu nĩwe minority kũrĩa mwena wa mbunge no tũkĩgĩre tondũ nginya we ndũrĩ minority mũtirĩ minority nginya mwahũ-inĩ wa Azimio nwanyita kũrĩa mbere north rĩ kwĩna itĩ igĩrĩ cia MCA ciathire na cierĩ cioirwo nĩ UDA kĩmwe kĩarĩ kĩa DP na kĩngĩ kĩarĩ kĩa independent cierĩ ciathire UDA. Ũmũthĩ ũyũ speaker wa county assembly ya kũrĩa mwena wa Embu county assembly nĩ athire na agĩcenjania mathabu ma majority na minority na kamĩtĩ ciothe cigĩcenjanio kũrĩa Embu county assembly tondũ wa gũkorwo itĩ igĩrĩ citararĩ na UDA nĩ moya na koguo matuĩka majority na mbere-inĩ tio mararĩ majority. Koguo repercussion ya gĩturwa kĩa kũrĩa mwena wa Olkarau gũkorwo nĩ kĩama atĩ kĩa Jubilee kĩrarĩ na gĩturwa kĩu mathabu macio macenjie mangĩhĩtia macenjie marorete mwena wa UDA then repercussions nginya thĩinĩ wa National Assembly nicigũkorwo cikĩoneka. Ndĩraiga atĩrĩrĩ ona kĩngĩũka kwĩ DCP as long as gĩtigũthi kwĩ UDA. So we ndwĩ na problem with Jubilee or DCP thĩna nĩ UDA gĩtigathi kwĩ UDA tondũ kĩngĩthi kwĩ UDA nĩ gĩgũcenjania perception nyingĩ mũno. Jubilee as long as nĩ gũsupportwo nĩ United Opposition rĩ no ĩkorwo ũyũ ũndũ ũngĩ no harĩ nĩ ndĩta mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa DCP na mũndũ ũrenda haro ĩno ya Rigathi Gachagua na William Ruto ĩtuĩke settled once and for all ĩtuithanio rĩmwe kaimana thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩturwa kĩa Olkarau tutirabatara tu o kuhota turabatara kuhota na njĩra nene. Gukinyia baratha hau koguo gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩgĩtagwo Tharia Njata andũ maraire nja andũ amatangi mareretwo matinga magoka ira barabara gwĩkĩrwo rani ndatuĩka ndana message ndandĩkĩrwo haha maraire nja meteire matinga mario hau maranyuĩra staifara meteire matinga moke Mheshimiwa William Samoei Ruto andũ matangi me hau meteire matinga contract oke nĩ magĩthondekerwo thoreo aya tũgũkinya twathomagĩra Kurari primary rũciũ nĩguo tũracemania tũkĩhinga thukuru kũu nĩguo tũgĩthiĩ kwa precious ciana cia Kurari primary school. Tũgũkinya baratha hau thengio aheshimiwa he mũndũ na nĩ mũndũ ũkoragwo na ũge thirikari-inĩ tondũ nĩ mũndũ wa thĩinĩ atwandĩkĩra ndũmĩrĩri oiga tindai mũkĩrĩa magego maũndũ macio mothe mũreka analysis nĩ maũndũ oiga it's way off tũkamwĩka o ũrĩa twamwĩkire mbere north kũrĩa mwena wa Karau na hau nĩho mũkamenya gũtirĩ ũndũ mũĩ. Sawa tũgũkinya ndeto hau thengio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM nayo yuma baratha.